Bururi urite na ngai na January ndona kaya hiuha na hiuha at least tigiti thiko nini muno amukira ngithi kuma kwa gwitu Kiambu ni ugeithitio ni mundu etagwo Richard Ditha wa Mwai kuithia muno ni ugeithitio ni murathurira murata witu gwitwo Garuya uria MD wa kuria Duberi Dairy warikana uria wa Winners Yogurt ndi muthuri murata muno ni autawira mwega muno kuria Duberi tukageithio ni contractor etagwo Duncan Geshohu wa Wabui wa Geotech Limited muthuri mwega muno cio ni contractor uria taiyaga limiti na ni arutawira nginya wa gu supply indo cia muyako ta muthanga na ndarengaga mundu mwega mundu urutaga wira mwega muno thank you Dan wira ucio mwega urutaga korogwo haria 24/7 Kiambu ukageithio ni mundu gwitwo Mwangi wa Purity Surveyor ni murata waku muno ni akugeithitio muno no magakiruta wira wa gukiga migunda ona gukiendia migunda na KK wa Kirigiti ni akugeithitio guheana ndumiriri imwe tu ya macaka he muthuri murata wakwa muno wetagwo Moses Kiviro wa Kamau ni architect kuria Kiambu ni aruzete baba wao wetagwo Samuel Kamau wa Kiviro wa Kivuri ni akuria gugwitwo Komuthai ari hakuina na Komuthai Girls mwiri wikuria Kigumo level 4 Mosari na kahurukio muthenya wa Friday mweri 31 koguo Moses Kivuri wa Kamau my good friend architect pole sana ni ndwa baba wanyu na mukigua mwiyumiririe bwana gatonye umuthi ni mweri sigana 29 mweri 29 tutigetie thiku 17 tukoro twikuria githurano gia AU we have only 17 days ni tando githurano kia mweri 15 wa February na ndika andu ni mwe githurano kia githurano ku watiga ikigire it's about 2 weeks or there about githurano kia very interesting githiaga atiriri ni getho menye haria rairari ithe batikire candidate atatu githurano kia kira round ithatu na round ni ri maundu mayo ni kuri round na round ithatu thiini wayo mathi hingura magathie mari atatu wi round ya mbere no nginya mundu wa 2/3 mugathie ria mbere mwaga mundu kuona 2/3 that is first round riu mwaga mundu kuona 2/3 mucokere ria keri kwaga mundu kuona 2/3 mucokere ria gatatu kwaga mundu kuona 2/3 ithe mutikire watatu wathoraiga uria wa aria matongoretie eri in terms of numbers nio megutigwo uyu wa gatatu ni ekatia hera that is first round muthie second round muthie second round mwethe 2/3 mwaga muthie rinje mwethe 2/3 mwaga mucokere ya gatatu mwethe 2/3 that is in the second round mwaga wathoka igatiri mundu uria watongoria uyu warigia eherie wathora igogu eherie atige uria umwe ithe onake ndaga 2/3 muthie round ya gatatu no igwe ika no nginya thurwo na 2/3 ika tikutiri ati ndo automatic ate tondu ni watu we ika ati no nginya thurwo na 2/3 waga wathoka igatiriri uria deputy wa muikariri gite uyu reherio kana term yake yathira no kwa assume office etereire githurano kinje kibangwo kwa gutiri simple majority gutiri horo simple majority kuria gutiri horo simple majority koguo uyu muikariri gite mudini wake egwikara for the next 1 year mweteire gubanga githurano kinje mwacokera process iriku mwetereire kana hirio ni mwaikije koguo 2/3 is inevitable na 2032 votes 32 votes yes so far muheshimiwa witu uri okuite federa ya bururi uri urarirukia federa itu ndatigite indo ngukijire ana utigiaru wa 17 yari na utigiaru wa 17 and imagine look at it ororeri kundu guothe tarudoni suruhuira ni marari na muhuraniri uyu wa kuona Djibouti na aramwira ni wakamuhe oria ni teraira riu kuguo no mehithana oria batuhithagira ndirakwirire atiriri githurano kirathuranwo ni politicians aria the best thini wa Africa mundu hotete politicians ya bururi wa othe akonwe president kuguo niwe mundu uria wimenyonyo piu bururi-ini wao riu niwe kura Raila athi kuhoya kura no ririkane kura no the secret nikina kuri atiriri ni orerio na aruto takaheu takahe Raila koguo ni njoro cia menyonyo iratungana na riu mawatho uria mahana okay haya ihinda tarire ciume gitu guka tugakorwo tukimenya uria guikaire wega tugeithio ni wakiri koratia thank you muno bwana Gatonye okay and then point jaga muno yo mheshimiwa ara explain actually go ni guthiaga
na hau ne hakoragwo hena horo ucio ari kubangana magakinya round ya keri na ya gatatu mako mabanganite wega fiu na nikuo mundu aiguaga ono betri itro ni andu aria marakwiriire kura icio geithia andu akuria gwitu mwena wa Othaya Bwana Gatonye na haswa kuma mwena wa iri ndiguthio kuria rugongo fiu mwena wa Kabebero tume mwena wa Mucarage tuthio kuria gwitu mwena wa Munyage nikuo njiarirwo mwena wa Mahiga na geithia andu mwena ucio muno na njuge ndina gikeno ni gukorwo ngimenya mathuthikiririe mugo Kameme-ini ni mathuthikagiriria every Wednesday morning na ngithiuruka micemanio na Bwana Gatonye thia ngimeraga every morning mutigakorwo muri handu hage mukomo tuthikiririe haha and you are very popular na ku Gatonye I can assure you that ithogeruka mana gite na ku ungithokirwo tutigugicena na baratha muthenya umwe very much ndia maundu megwikorwo you see ndanakwira ringi ninde my cousin uturaga ataga nyumba gwitu na kwara itambaya ni kana muiretu uria weragwo itambaya na kiri kingekaga na matumbi ethereire Gatonye agoka muthenya umwe gucera but we are very happy nuko tugo baratha-ini akageithia my friend na mheshimiwa wetagwo Wanjiru Mwangi ni nominated MP agucia mwete na cio na hanyu gatundu na my friend ajeithigithie another friend of mine wetagwo Wanjira wa Mabati ucio ararugama kuria mwena wa Mathira ni haririe muno kurugama mwena ucio na another friend of mine still mheshimiwa wetagwo Anthombe. Actually they are just a few of the friends I have wa siasa na ni anatakwa muno so na ni try na hard hug na marako geithia muno maranjira nginyie ngeithi ciao guku Kameme-ini. Thank you muno, thank you so much. Asante sana mheshimiwa kama Mora we mwega rucine ruru ni ndi mwega Gatonye na ngacokeria Ngai ngatho ni gukorwo ni aturiirie mbura muthenya wa ira ni ndiracerete kuria gugwitwo Gatanga ni ndirathia thukuru witagwo Gakurari kwi maundu meri matatu marabataraga gukorwo makirorwo na ndiragitumwo ngeithi ni BOM ya Gakurari Primary School iria ikoragwo ikirugamirĩirwo riria andu aciangi matari ku mwarimu munene Jude no gikoragwo arugamirĩire maundu macio mothe na ari othe turakiri nao tugietha wagiriru wa thukuru iyo ithuĩ tutinakirwo kirathi kia grade 9 tondu ni twagicuhirie namba ya andu aria mathiaga primary school iyo niĩ ngĩthoma twakoragwo twĩ 1800 to 2000 and ngiri igĩrĩ na magana merĩ koguo irathi citũ ciarĩ nyingĩ muno no rĩu ciana iria ciĩkũu itingĩkinya magana mana rĩu koguo twĩna irathi nyingĩ muno ithuĩ ona kang'ata angĩtũrora wega ende kũhingũra kĩndũ gĩtagwo college ithuĩ no tũikare thĩ twarĩrĩrie tondũ he mwena ũmwe tũkoragwo ndũrĩ na arutwo no ngakiuga kajulie to very curious na arutwo mathire ku nĩ njuge atĩrĩrĩ hakiri o thuku ithuĩ tũgĩthoma rĩ kamwathamire inyuothe tutiathamire ithuothe no tũgĩthoma rĩ kwarĩ thukuru ĩmwe ya Gakurari gũtiarĩ thukuru ĩtagwo Gicumbu na ĩngĩ ĩtagwo Kĩarũgũrũ na ĩngĩ ĩtagwo Gĩatutu koguo othe mokaga thukuru ĩrĩ tũkinyita niĩ ndathia kilomita 6 no rĩu acio meho ona mũndũ ndakinyagia kilomita cigana 2 kana 3 me hau hakuhĩ rĩu nĩkĩo namba tigakorwo nĩ ndaigua atĩa aca ti njohi ninete andũ nĩ thukuru ciahingũrirwo na nĩ tũratanya gwĩka improvement ya thukuru ina we nĩ kũgucĩrĩria andũ ona maikuraihu makarehe andũ thukuru ĩyo nĩyo mĩtaratara ĩrĩa tũrakĩrĩ nayo muthenya wa ira na nĩ ũrakĩgeithirio nĩ andũ acio na wakadeci ndakĩgera harĩa Kĩrwara njĩra ngũgeithie mũthee ũcio gwĩtwo he mũndũ wĩtagwo Mũthee eduka harĩa Kĩrwara na Rafdi wa Mabanda na Kamau wa Ngumu na wa itũra ritũ na nĩ ndĩracerete kũndũ gwĩtagwo Watamu ole gĩcũa-inĩ kũndũ ndaiguĩte mũndũ gwĩtwo mũrata wa wakiri Paulina Njoroge rĩu nĩ ndĩrendaga kũmenya kũrĩa arĩ kũrĩa akuĩirwo agĩkamatwo rĩu nĩ ndĩrarĩ kũndũ kũu no ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo andũ acio mena mĩgũnda mĩnene mũno ndĩratwarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kagecũ na ũngĩ wĩtagwo Martin wa Farmhold makinyonia mĩgũnda ĩna kũu na nĩ ithaka nene mũno rĩu na ndĩrona mĩgũnda ĩrĩa ũkuoya raithi no ĩkĩrĩ haraihu nĩ ũgũthianga nĩ wega gũkwĩrama nĩ ũgũthianga na ngagĩcokeria andũ acio ngatho nĩ gũkorwo
nĩ maranjĩrithia matũra itarĩ ndeciri kũu gwĩtagwo andũ kana adu na kwĩna maũndũ macio manene na no kuo kĩrĩ na kĩganda kĩna hau gĩa cumbĩ kĩnene rĩu ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrerirwo mbeca nĩ ciarekererio na ngwĩraga ũguo tondũ ndĩ interest na gĩthomithĩrio kĩigua ndĩrarĩ kwa bodi ya thukuru no mbeca cia secondary irio na gatithio ona ko nĩ ũrarorire mohoro ma mũthenya wa ira nĩ ũngĩronire kũrĩ ona gatithio koguo nĩ ingĩhoya thirikari irekereirio cigana ndaigũire kĩndũ 19 yes no rĩu itirĩ iragũtha itina kinya account nĩ rĩu gũgakorwo kwĩna kadirĩ kau keho na ndũngĩtĩkĩrio gũkorwo atĩ no ũingate mwana na no waigua ndũrĩ na means koguo thirikari yaiga nĩ yarekereria rĩ ĩgakorwo ona kiuga nĩ irekereirio nĩ kũgũtha igũthĩte akaunti-inĩ cia thukuru ũkĩra kuga treasury nĩ yaekĩra kĩrore tondũ waiga nĩ yaekĩra kĩrore harĩ ona procedure cia gwĩka maũndũ macio naguo wa mũico rĩ Gatonye ndĩna gathĩna kanini na nĩkĩ kĩratũmire kũrĩa ndũĩ aya mehani manjĩra nĩ moĩ maũndũ ma Afrika niĩ ndimoĩ mũno no twatharĩkĩrwo nĩkĩ kũrĩa Kinshasa ũbarothi witũ twatharĩkĩrwo nĩkĩ kakũrĩ ũndũ twekĩte no kũria maitho ma ikonya harĩ ũndũ twekĩte tũgũka gwetete mbere kagwĩre ũndũ ũmwe wa mbere horo wa gũtharĩkĩrwo embassy nĩ mahĩtia because in as much as bũrũri wĩna mbara na wĩna maũndũ matiganĩte nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo international laws nĩ cigavanaga na nĩ ciroraga ũrĩa embassy ciothe na mabũrũri ũrĩa mabatiĩ gũkorwo manyitanĩte fine Kenya twĩna mahĩtia twaneka especially ũndũ wĩgiĩ kũrĩa gũgĩtwo Congo nĩ kũririkana mbara ĩyo yandĩkĩrĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ na Congo nĩ marehire thĩna mũno na tũkĩgera diplomatic roles nĩ kũringana nginya ambassador witũ nĩ aremetwo nginya gũtwara maratathi kũrĩa Kinshasa tondũ rĩu moragia atĩrĩrĩ ĩhĩ mbara yabangĩrwo kwanyu na yatangathĩrwo kwanyu na inyuĩ mũĩ bũrũri ũmwe wa andũ arĩa twĩ ndũgũ nao mũngĩtĩkĩria maũndũ mau mahanĩke atĩa koguo reke ngwĩre one nĩ twahĩtirie na Kenya by the way and I should advise the president tondũ nĩwe rĩu chairman ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa gĩcigo gĩkĩ wa USC amenye ũndũ ũmwe we should take a very neutral stand thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tondũ already twĩ biased in two things wa mbere nĩ twarekereirie mĩario ĩkorwo ĩgĩkĩrwo gũkũ number two jeci citũ nĩ cianakorwo kũu koguo nĩ ũhoro ũcio tũhutanĩtie naguo koguo tondũ tũhutanĩtie naguo haha nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩrĩrĩ ũrikane mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ mabũrũri mau merĩ nerĩ ĩrarehe thĩna mũnene mũno tondũ menya Rwanda nĩ ĩragwetwo largely haha tondũ mwena ũrĩa kũrĩa ũgwĩtwo Ngoma ũririkane atĩrĩrĩ Rwanda nĩ rĩ interest actually matũraga moragia Ngoma ĩgacicindrĩ gũcicindi nĩ kwĩyeherania na Congo tondũ kenge cicindi nĩ handũ hanoru mũno he minerals nyingĩ mũno handũ hagĩaga irio wega mũno Rwanda nĩ yonaga atĩrĩrĩ aya mangĩcicindi no tũgĩe na mweke tondũ matingĩhota gũform thirikari yao no tũnyitithanie na Rwanda na nĩkĩonaga Rwanda tũraĩ macapotaga mbara-inĩ rĩu koguo nĩ wega tũkorwo twĩ very careful no ririkane president wa Rwanda na wa Congo mationanaga maitho kwa maitho koguo nĩ tũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera mũno twĩ ta bũrũri tondũ he mĩario ĩrario ya kĩndũ gĩtagwo repatriation nĩ kuga andũ macoke kwao nĩ mĩario mĩũru mũno ndĩngĩrehe mbara nene mũno what we should be advocating for tuta bũrũri thaa ici ka president abatiĩ gũkorwo agĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo ceasefire andũ mambe matige mbara ndeto ciarĩrĩrio andũ mambĩte gwĩka atĩa mbara yambĩte kũrũgama but under the international laws kĩndũ gĩgwĩtwo the Republic of Congo ĩna obligation ya kũ-protect embassy ciothe ci rungu rwa tĩri wa tĩri-inĩ wao ĩna obligation no ona yo yenyewe ndĩrahota kwĩgitĩra ĩkũmũgitĩra atĩa nĩ kũrĩga atĩrĩrĩ tondũ ndĩronire jeci ciao igĩthiĩ nginya Rwanda ikaneana nginya mathaita jeci ciao nĩ ciũrĩte nĩ kũrĩga atĩrĩrĩ so we ũrenda kũgitĩrwo nĩ mũndũ ũtarahota kwĩgitĩra nĩ kũrĩga atĩrĩrĩ there is a legal responsibility ĩrĩa ĩ watho-inĩ but naturally no nginya ũrorere maũndũ ground kũhana atĩa he responsibility maratathi-inĩ no rĩrĩ mũndũ ũyũ ũraiga kũgitĩra ndarahota kwĩgitĩra actually Gatonye rĩrĩa tũranacokera ũguo kahinda kangĩhanga ũgatĩrĩrĩ rĩrĩa tũragiu ũhoro wa a failed state tũkorwo tũkiuga ũhoro wa state ĩtahotaga nginya kũ protect foreigners no ũngĩkĩrora report ĩno yao nĩ marauga atĩrĩrĩ to Kenya iki to embassy ya Kenya iki ĩra-invadirwo there are several others hihi no tũkiuge ĩrarĩ situational kaũndũ gatĩrĩrĩ nĩ gwakinya kũhũra koguo nĩ andũ othe marahũrwo but let me point out kaũndũ karagwetirwo nĩ mũheshimiwa Kalonzo Musyoka mũthenya ũrĩa gwĩcia nĩ mũthenya wa iyo araugire atĩrĩrĩ ona nyamũ ĩno ya Raila ya gũkorwo agĩthiĩ AUC ĩtagwo atĩa African Union Commission nĩ ĩra-questionwo mũno nĩ African leaders arĩa angĩ to maroria atĩrĩrĩ Kenya how do you send military borithi to Haiti
guthie kurwa na andu airu I mean kuhura andu airu against the white na nikiuria ndaigire Kalonzo aria na ndirakinyita wega muno because Kenya ni hari kaundu tukoretwo tuki involve ta bururi-ri either regionally kana even international gukorwo tukienda kuhana tari ithuĩ turi at the center of everything haria gatagati ka uhoro hau ni ithuĩ no turi ni ithuĩ tureonania ni ithuĩ aria ni ithuĩ shujaa aguthondeka maundu you know that kind of a thing, that kind of a situation sometimes ni njega tondu angikorwo ni ta peacekeeping twanathie na maita maingi muno some other times ikoragwo atiriri ni kaundu kauru muno urerehe into aggression urerehe ga situation utangikorwo ho koguo maundu macio mothe matwagirwo tukorwo tukirora ta bururi twiuragia atiriri haro imwe ri ni twagirwo ni gukorwo tukiingirira ho no igire uria Donald Trump aroigire atiriri America ego create peace ni undu wa gukorwo ikiehera nginya haro-ini imwe iria itagirwo ni gukorwo ho tondu kuri haro iria iragwo ni yambiriria iria ingi cianjagiririo kaingira riu araugire marikoragwo mari peacekeepers by way of not being involved in some wars that matagirwo ni gukorwo magituika involved in iyo ni policy atwagirwo ni gukorwo tukirona ni thita bururi urikana tiri turatumire borithi citu kuria gwitwo Haiti ithie ika contain kindu gitagwo criminal gangs under the international law ugithora what a criminal gang is ni ta kiria twitaga guku Mujiki actually ni kwenda twambie nito ya Mujiki ngeria hau gwira atiriri tureka atiriri turathire kumirithia Mujiki wa Haiti na witu naguo guku turareka ucokaniririe wambie kugia andu itu ankete ke twambie hau na ngombereria nawe riu ni twambie baratha riu ni hindi twaingite ngira baratha Mujiki tondu ni kaundu karariririo ni kurikana o ithuĩ baratha haha hindi akweretwo kwi Mujiki tukiuga ciana citu itige gwitwo maritwa anga nao ciuragwo hindi atwa ciana kurikana nginya gukiugirwo mbu no riu ningi ni kuratuika ati Mujiki wiho ni kuonania wari oho tukiaga kunyita wari oho kana riu ni hindi warahuritwo no anake acio betagwo Mujiki ni ma containetwo na ni mathiete their own businesses na meka maundu mao na ndiakoria atiriri last week ndiagora atiriri undu umwe kugenagia wa Mujiki atiriri Mujiki no gathira naturally no ndiakoria gutiri Mujiki Gen Z sure utire Mujiki Gen Z andu aria mari Mujiki uria wahuraga andu na uria wagiaga andu thaa ici nio mena ciana primary nio mena ciana secondary mekore mo kuhanyuka riu ni mekore mo kuhanyuka ona to uguo wika ni mohithanitio mathina mari ithu ya Kenya twina moi ona ni mohithanitio hau okorwo ni horo wa githomo guthuka okorwo ni horo wa uchumi guthuka okorwo ni horo wa maundu ma mothe guthuka ona mohithanitio hau riu hihi kira gituma makorwo magitumika ni tondu wa riri ni uria bururi uthinire heka jamu hihi gukorwo waikatia gakioneka but I can tell you with time Mujiki ni ugathira but uria gukanire atiriri andu mahorerete na magathie mawira mao ni gucokanirio macokanirio na umenye na riini ruri wi baki ero etikika atia itiga kumienda kuguo ni mundu arikitie na akarikia na agathie maundu make na akambia biacara ciake wa mucoki wa mwira atiriri ona ugikorwo no waigire kamutumba haria ona ugikorwo no waigire kawira kana haha he kawira kange twarutaga ga gwitia matatu bia ni tugacokerere actually gwire Kiambu maundu mani ma very good nikenda kwira ruza na kugu anake ya twatetagira haha ta ndari haha na ndari hau kumatetera na ndi ngumatetera ona rutha ici jugete anake itu macokanira matigetagwo Mujiki but Mujiki wa Mujiki ugetwo ni mungi so that is you go ni uriga we ni ucoketi ni warahurite ngiritwo nginya ni andu makanjira ruo na matatu mambitie gwitio mbeca na waterview wanyita na ni turakionire nginya kuria Nyeri uria marekire na waterview kugu ndigatirire thirikari irikane ndijikorwo atira thie Haiti kudeal na criminal gangs igatiga criminal gangs guku organized ota iria si organized kuria riu ndikitwo giteithio no riu kugwa na international laws no nginya na how to na likio maundu maya Kenyans Gen Z maroya maundu maya makiripotaga website ni ya ICC ICC International Criminal Court reketoge gwe kamanda tweno ya Mujiki ni wiguite mateta macio ni njiguite mateta macio na wa mbere ona mamwe ni kwionera na gatonye riria mundu umwe atuika ni arakomandi gikundi kia andu aingi in fact aigaga jeshi guku akiuga jeshi ri ni akoragwo akimina he andu aria atagetete kana aria followers ake ona tukiuga mundu ni former leader hari aria atongoragia hindi iyo na andu acio angikorwo no merungu ake ni wareta jeshi kana ikinyire kana murenda atia ikambururuka ri no mutongoria wa andu acio ari mutongoria hindi iyo koguo kiuria kinene twagirwo ni gukorwo tukiyuria ni atiriri andu aya atongoragia ri mitugo iria mari nayo ri ni cokete
tondu andu acio mari okuo toguo waigua ciana ciao cie primary na ingi cie secondary na kuira approach gukorwo cie ma college na university. Koguo ni kuyuria atiriri mutugo uyu ni maucoketie. Mutugo uria ndironire na urare wa kumakia ni atiriri kuringana na uria kwari hindi yo ri gutire mucemanio gutire hindi mangiatharikiire mucemanio wa mundu hana mutumia kana wa mutumia. Tariu mungithie kuria mutumia wa former deputy president Ndoro Kasiki. Sure. Korone Rigathi muroka mugakora hau ri ucio ni undu ungi. No riu ungiona Rigathi ndari kuo ri wathie kuria kimutumia. Mutugo uria waingira naguo kana njira iria waingira nayo ri waingira ohana atia. Iyo niyo ratwira atiriri mutugo uria wari na andu aria ri ni to uracoka. No ni wega ninge tukiyuria atiriri uracokio niki? Wa mbere uracoka ni tondu atiriri jesi no ri no tondu iretwo jesi ni munene wayo. Jesi no ri no ko ni hutu na ni etirwo kanyamu. Riu ugwitirwo kanyamu na niko tukiraga ithuothe gugika kana gugigetha ri wahota kwiyumiria. Koguo no mahuthike ringi tondu kwina indo ciraimaku. Kiu nikio kiuria kiria kinene. Tene ri aigire ni agiritio kuingira kiharo gitagwo gia Kabiru-ini. That was 2023. No riu araigire kinya kurangirwo rirangira gwa kiingira kiharo kiriku gia Kabiru-ini ararangirwo no ni thigari ni ciao. Icio nicio ciuri iria twagirwo ni kwiyuria tondu angikorwo ni mane mukwarahura jesi ino icokerere mutugo uria ri thina nduri thirikari-ini rina wi kuu maikaraga tondu mahota kwanjiriria kugia aikari a kuu maikaraga. Na mumerahuri amenya atiriri mumerahuri ni tuwi wega biu ni itumi cia kiuteti tondu kiria mane kirehire thina kugeciria atiri mundu uria ungihota kuvuruga Gachagua na mundu uria ungihota kugayukania andu ni agutumira andu anake cio no megete matumirwo kuharagania micemanio na mundu maria mangi mothe batake ngwire undu umwe Gachagua uria turadio nake actually ni igore arikire kumenya ni kwa ndarita Gachagua taru arai na mucemanio kindu gigwitwo platform ino igwitwo TikTok. TikTok ni mukiharagania TikTok ni mugithi ukiharagania TikTok agithi micemanio online so basically ndagire kuga atiri mundu uria urageria kuthondeka atini kuharagania kana Gachagua kana revolution ira ikirimaini should know atiriri anake ameuka kumutera makiria moria kabangira atiganie na horo ucio. In fact higura andu mekura kana riu makiria na meuko na uru muingi makiria ni riu haya teke tuthie kwi wakiri o thutha wa ndagika imwe tu gacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 riu ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahingura akaunti ya KCB Gold Savings udeposit 5,000 ucoke usavage 5,500 o mweri niwekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu 50,000 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 hingura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Aya nitwacokereria wakirite tuna muge keneta Mount Kenya irenda irekanirio na Mount Kenya. Nĩ ta andũ etwo mũngĩkĩ acio no Mount Kenya nĩ ta andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya marerwo marĩane o enyewe strategy nĩ kwak akejuge atiriri ntanamba gucokia kiuria kiu mũngĩkĩ na ndigwĩciria anake arĩa marĩ kuo anini thikũ ici ona nĩ moĩ ona marĩ matiarĩ aciare hihi rĩrĩa mũngĩkĩ history ya mũngĩkĩ yambĩrĩirie nĩ kũrĩ andũ arĩa mamĩtaragĩria na njĩra nyingĩ mũno arĩa mamĩtongoragia na to ũyũ ũramĩtongoria rĩu warĩ mũtongoria wayo nĩ kwarĩ atongoria nginya angĩ amwe nĩ magarũrũkire na magĩtigana na maũndũ macio mothe no reke njuge atĩrĩrĩ mũngĩkĩ the issue ya mũngĩkĩ ĩdifainagwo ĩrĩtwa mũngĩkĩ rĩdifainagwo Kenya kũringana na political situation na rĩdifainagwo kũringana na no rarĩ define na mũngĩkĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo mũngĩkĩ ũhũthĩkaga kana ũkahũrwo kũringana na ũrĩa ũrabatarania
otene kuma hingo ya Moi ngwĩciria around that time tondũ naya marĩ kuo atongoria marĩ okuo kahinda-inĩ kau. Moi angĩendire kũhũthĩra Mũngĩkĩ nĩ ũririkanaga kũrĩ hingo nginya Mũngĩkĩ wekaga maandamano gũkũ bara ũrũgamĩrĩirwo nĩ borithi na kiuga Mũngĩkĩ tarauga tene yakoragwo arĩ gĩkundi kĩna identity yakĩo biũ. Not every other youth nĩ gĩkundi gĩakoragwo ho kĩanyua muma na gĩgakorwo na symbols ciakĩo na tũmaũndũ gĩakoragwo na structures ciarĩ ho njega mũno na icio nginya ona nĩcio structures ciahũthagĩrwo gwĩtia mbia. Andũ arĩa makaga na gũkũ Gĩtengera tene mangĩakwĩrire wega nĩ atĩ ũngĩathire kĩrori kĩa mahiga kĩa mũthanga no mũhaka gĩtanaita mahiga site yaku wambe ũrĩhe mbeca cigana ũna. Nĩ tondũ yakoragwo ĩrĩ structure njega mũno yaigĩte ya extortion ũguo. Haro ciakinya-rĩ ũgatuĩka atĩ onao nĩo maraheana protection. Koguo Mũngĩkĩ watũraga ũhũthĩkaga kana ũkahũrwo kũringana na nũ ũrawenda na nũ ũtarawenda. Moi nĩarekagĩrĩria ũgoka demonstration Nairobi ũrũgamĩrĩirio wega rĩrĩa rĩngĩ akahũra wothe. Thirikari ya Kibaki noguo nayo yokire ĩgĩka. At some point nĩwatuĩkaga atĩ nĩrahũthĩka rĩrĩa rĩngĩ ndũrahũthĩka depending nũ ũrawenda. Nĩũririkana nginya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atwarirwo Hague gũkĩrĩkana atĩ nĩahũthagĩra Mũngĩkĩ ona atarĩ thirikari atuĩkĩte president. So maũndũ macio mothe history ya Mũngĩkĩ nĩyũkĩte. Ũngĩrũgamia mũborithi ũmũthĩ ũmũrie Mũngĩkĩ no angĩkwĩra kĩmwana gĩothe kĩa Gĩkũyũ kĩna rasta. Ucio nĩ Mũngĩkĩ nginya ona nĩ matimenyaga atĩrĩrĩ thikũ icio na rasta ona nĩ cigĩkĩra nginya nĩ mũndũ ona ũtoĩ Mũngĩkĩ nĩ wambĩrĩirie ũgakinya kũ. No reke njuge atĩrĩrĩ o ũguo ũragũbona Gatonye icio ĩyo ya gũkorwo kana megwĩtwo Mũngĩkĩ kana megwĩtwo just youth a Gĩkũyũ marenda gũkorwo na ngurubu ĩrĩho ĩkũnyitwo ĩtuĩke nĩyo ĩrarekererio like kĩrĩa twĩtaga rĩrĩ attack dogs ĩtuĩkage nĩyo ĩrĩrekagĩrio mĩcemanio-inĩ ĩyo akorwo nĩ kwagĩa na mũcemanio ũtarabatarania-rĩ kana mũcemanio ũtarendekana nĩ thirikari-rĩ acio nĩo marĩrekagĩrĩrio tondũ nĩ kũrakinya handũ gatuĩka atĩrĩrĩ borithi citingĩruta wĩra wa mũthemba ũcio. Nĩronire nginya maandamano ma Gen Z marakinyĩte such that borithi nĩ cieheririo gũgĩtuĩka rĩu gũgũkorwo nĩ a fight amongst themselves. Kaũndũ o ũguo ũroiga-rĩ nĩguo thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka going forward tũgĩthiĩ ũhoro wa gĩthurano. But success ya kaũndũ kau ũhoro-inĩ wĩgiĩ o ũguo Mheshimiwa Ikonya aroiga success ya kĩũndũ ta kĩu ũhoro wĩgiĩ kuharagania gĩthurano mĩbango ya gĩthurano kana mĩbango ya ũteti it will not happen. They go succeed at all. It has never succeeded. Gũtirĩ hingo Mũngĩkĩ ũrwa define political directions ya bũrũri ũyũ no ũhũthĩrwo kũharagania nayo no that no uge wa andũ harĩa Mũngĩkĩ harĩa mekũgera ona ũngĩhũthĩra Mũngĩkĩ maita 10 kana maita 100 it will never happen. Ndũrĩ ũndũ ũrĩũka ũcenjie direction ĩyo. In fact ona ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka thaa ici nĩ rĩrĩ nyita youth acio ambĩrĩria kũmahe mawĩra ma kũruta na maũndũ mangĩ mũno methere maũndũ ma gwĩka then wĩrage rũrĩrĩ rwitũ atĩrĩrĩ look mũndũ ũyũ wanyu atĩrĩra rĩ thirikari-inĩ ndaraheaga ciana ici cianyu maũndũ ma gwĩka rĩu kuma rĩrĩa twamũrutire twamũ-impeach na twamweheria-rĩ rĩu nĩ ũrakĩona anake anyu ũrĩa mathegete mawĩra-inĩ. That can be a narrative, that can be a propaganda njega no ũhoro wa gwĩciria atĩ nĩ ũkũhũthĩra anake ũcio kũrũa gĩciaca na kũrũithia rũrĩrĩ gĩciaca it will not happen. Okay. Ndamenyithio kwĩna mĩcemanio kwambia kũrĩa gwĩtwo Laikipia na ĩgũkorwo gĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki Deputy President na one of the biggest mobilizers nĩ Maina Njenga no ũkorwo marathi mathikoma I think something like that. Rĩu kũguo kĩrĩ na maũndũ rĩu. Okay. But be that as it may, reke ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ ngugĩte nĩ nguo nĩwona ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na ũrĩa gũkoretwo na ngwenda kũborwo kuma icera rĩa Western na mbara ĩrĩa ĩkoretwo Mount Kenya region na gĩthĩna kĩu gĩothe gĩkoretwo Mount Kenya region. I'll tell you this for a fact. Nĩ ũkwambia kuona mobilization nĩ ĩgwĩkwo Mount Kenya region nene mũno na mobilization hiyo I'll tell you ndũgeciria atĩ President William Ruto akirĩte oro ũguo arekereirie gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ ageciria nĩ gĩgũthiĩ ũguo kana akarehe andũ arĩa arehete na nĩ gũgũtarĩria oro cio ithaa rĩrĩ rĩngi. Nĩ ũkwambia kuona mĩcemanio ĩkwambia gwĩkwo Mount Kenya region na mobilization ĩrĩa ĩkwambia gwĩkwo. This is one of the delegations ikoretwo igĩthiĩ kũrĩa kwa Deputy President cia ukaigua kwina ya Embu kwina ya Meru kwina delegations ici aya unaona riu anake maracokanĩrio naki. I am sure what the president will do tondũ ndekũhota kwamba gwĩka mĩcemanio ya ngari igũrũ gũkũ Mount Kenya region nĩ egũthiĩ camp kũndũ gwĩtwo Sagana. Okay. Ndaka Sagana higũra kũigua nĩ aroka Mount Kenya ũkũigua na thikũ 7 Sagana delegations iria igũtwarwo Sagana
delegations mobilize delegations nyingi cia kugeria gucenjia ndageka mĩcemanio yote ya 2022 before 2022 ndakiamba gwika yo riu ni kuritu riu kwamba gwika yo riu no nginya ambia ke atiriri eke mĩcemanio ya andu gucokaniririo magatwarwo ati gwatwarwo delegation ya Kiambu ni gwatwarwo delegation ya Gayaku gwatwarwo delegation ya ni uri njira andu itu ni atiriri haria muguka murwo ati delegation ya Kiambu ni racokaniririo kana yari muru ni racokaniririo reke inde mwiri andu itu mayanga ndire yathi kuona muguongo wayo riu wewe wethie thiuria kiria uraria na kwanja wakinya kuu matie hi nigetha ndio indo imate no ithu ni ithu tuwira tuwi ngoro-ini riu kuguo mumenye ni guka horo ucio wa mobilization ete ni kirima kira mobilize ati ki na riu icio nicio riu idea iria kaboko mekurehe na andu macokaniririo mwetwo wa mobilize no gathie ni ndingikinya kuu of course ndaiga atiri andu aitu ungigua handu gwatuika atiri kurathio wethi uria uinuke we muhonu no itua no riria ndeto no iria ndiri yathi kuona miguongo aya ndeto ya Mungiki tukumikinyia hau na uririkane uyu wiragwo ni mobilizer arugamite maita na ni merika matatu na ndari hota kwi mobilizer we mwenyewe Laikipia ndari ya mobilizer we ndari hota arugamite ndege seneta ari ho nake ugo ikonyara iga kiria kiroywo thaici nake no muoi wa kiria kiroywo kire ho na ni kihiu gatonye tugikinya mwaka wa 2027 ri tugakorwo tukiaria maundu tofauti tondu ono cio ri kuri andu magakorwo no ku agakorwo no ko ihinda regima no mwaka mihite sawa mubarathane jona igwa mugambo waingira riu eke togeithio ni mwezi wa Mutonya na twire ni koima thengi muno Gatonye ngeithi nyingi muno kuma itura ria kuria gwitu Nderi na andu aciguna na andu a gicigo kia umbunge gia Kikuyu ndatumirwo na ngatho nyingi muno kuri we ni andu wa kuria mwena wa Kanyanjira kurikana wiki yo yahituka ni turamemereketie uhoro wa harambe ya mwanake urakoretwo ya mutino wa nduthi ndu gwitwo Julius Jire wa Gitungo kuma mwena ucio wa Kanyanjira na ndirari ku muthenya wa ira ndiratwarite mheshimiwa Save ya Kigathi ndiratwarite kigina kiria former deputy president Rigathi Gachagua atumanite muthenya wa Sunday na koguo muthenya wa ira niguo turagitwaraga mbeca icio na nikuo ndirekirwo gwicokeria ngatho tondu wa kumahe kanya kau ga kumemerekia harambe iyo na mathikoni ma muthenya wa Thursday niguo magakorwo magitabanio na marakinjira ngicokia ngatho nyingi muno nginya kuri Rigi G ni tondu wa kwirutira kuigua kiriro kia andu a Kanyanjira andu a Kerwa na agacoka gutuika wa kunyitanira nao ndakorwo ngiguthikiriria muno na ngithikiriria baratha na ndakena muno ni uhoro ucio wa Mungiki gukorwo kitabanio tondu ndinakorwo ndaikia muhwanjitikiria njuge ati ndimere andu acio maramugiriria thaici no maramugagira mbu muthenya ungi no mametete no manjitie kumeta kuma kiambiriria no maugite ati Mungiki ukorwo ugikategorizwo hamwe na itoi thini wa bururi uyu na aici a mahiu umuthi uyu acio nio marameta makamugiriria makamariha mbeca nyingi no tondu no moe haria mamarutite hindi iria makakinyia matanya maria o mangikorwo makienda kungikana kinya ati gitumi kinene kiao gukorwo me haha ni kuhurana na haro cia siasa hihi kurugamia mundu gwitwo Rigathi Gachagua mangikana kinyaniria matanya macio tutakinyite 2027 mamenye o aya maramandikite wira o aya maramariha no moe kuria makamaruta na magakorwo me mwena uyu ungi making'ethanira nao makiruta orders cia shoot to kill magacokia ha terrorist o hau ha terrorist o hau ha izia mahiu nacio nio makadeal nao na twahota gugakorwo na uyu niguo gwati munene muno twahota gugekora haria twekorete hindi ya micuki okay katoke ndeto ya Mungiki hau no weka ne kugwetwo mwezi wa twire nake arorere tafadhali mutigetikire kuhuthirwo uru he hindi gwathukire biu ati nginya mwanake ndangethire nduka anda guthie nduka thiana kana nigetha ona nie ndire na uru tondu oneka kanduka hota kurathwo kaunti iria ya ehereire muno yari itu ya Murang'a ona riu kwi anake matari mete na riu ni matuikire athuri mati metikia no mainuke kwao na makome sure mate kuyirwo so ni kiundu kiarehire turamane niguo itagwo yarehire kiundu kiu gia hahu na kumaka kunene muno thiini wa matura matiganite ma Murang'a na tutingikienda gucoka handu ta hau ni tondu wa ngima turahitirwo ni mundu na tithwe turahita agwe tukurikia ndeto na kwira anake bana ni ageithio ni mweshimwa kwendo na kuhuthire uru ati mweshimwa Triza uria wa kuria Gatundu ubunge mwamure ni ageithia baratha twageithika muno haya ke twambiririe na tukwambia na mweshimwa Mutonya ni wotari uratwariria maundu maingi na tukwenda kwambiriria na ndeto eno
Former Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ tũronire acerete mũciĩ kwa Martha Karua. Yes. Na andũ maroiga rĩu makinya marĩa maroneka mehato nĩ haronanirie ũhoteku atĩa mahota gũkorwo makĩaria kiugo kĩmwe nĩ mambĩrĩirie maũndũ marĩa moneka karĩ ma kũnyitithania kĩrĩma. Ũririkane Gachagua na Karua marĩ kambĩ tofauti cia gĩsiasa ona magĩkinya andũ makĩrana ciugo ciarĩ njũru mũno magĩũka gũthiĩ debate ĩrĩa yarĩ ho ya running mates andũ acio ndũngiuga marĩ ndogo nĩ wonaga nginya body language andũ acio nĩ marĩ handu matari hega ngwatanĩro ĩno njerũ ĩramĩnia atĩa in your view? Wa mbere nyambe njuge mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua nĩ akuũkĩte mũno gĩsiasa na Rigathi Gachagua ũrĩa ndonaga running mate wa William Ruto na ũrĩa tuona mĩaka ĩrĩ deputy president wa bũrũri ũyũ tiwe ũrĩa tũrona kahinda-inĩ gaka. He maũndũ meragwo mokaga rĩngĩ kũguna kurutwo kwa Rigathi Gachagua ndireciria nĩ kũrokire gũtũguna na njĩra nene mũno tondũ gwa kahinda kanene nĩ tũragĩte mũgambo. Ndageria gwĩciria harĩa tũngĩrĩkorwo Rigathi Gachagua tiwe wĩ gũkũ nja. Korwo Rigathi Gachagua ũrĩa tũrona thaa ici aingĩrĩte kĩratu-inĩ kĩa Raila ndronete nginya ta Raila rĩu aingĩra opposition nĩ yathira. Kĩratu kĩrĩa Rigathi Gachagua rĩu aingĩrĩte nĩ kĩratu tũrecirĩtie gĩtigũkorwo gĩkĩihũrio nĩ mũndũ kwa kahinda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No Rigathi Gachagua ũrĩa rĩu tũrona thaa ici nĩ mũndũ ũramenya gũcaria arata, nĩ mũndũ ũramenya gũkuha andũ arĩa monekaga ta marĩ mwena wa mũng'ethanĩro, andũ arĩa mang'ethanĩire nao thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Nĩ mũndũ ũroneka nginya akĩaria composure yake, ti mũndũ wĩna marakara ta ũrĩa twamuonete kũrĩa mwena wa Kasarani hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithagio. Nĩ mũndũ ũhotete gwĩ compose na akamenya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩbuatwo nĩ andũ a kĩrĩma. Hĩndĩ ndamonire na Martha Karua nĩ ndakenire mũno tondũ ndonire njamba na ngatha ya rũrĩrĩ macokanĩrĩire na makaiga maũndũ mao kando. Nĩ tũĩ maticemanĩtie nĩ kwendana, macemanĩtie nĩ tondũ wa gũkorwo rĩu thaa ici twĩna a common enemy, twĩna thũ ĩmwe ithuothe tũrerorera tũkauga mũndũ ũyũ aga kũhĩtwo thaa ici, mũndũ ũyũ nĩ ithuĩ akũnina. Aya nĩ andũ macokanĩrĩire gũgathiaga kwarĩrĩrio mbere ya president atĩ nĩ marenda kwa isolate andũ a kĩrĩma. Hĩndĩ ndĩronire Martha Karua macokanĩrĩra nĩ ndĩreĩrire na ngoro yakwa mũndũ wothe waikĩirie Raila Odinga kura the 13% thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na 87% ĩrĩa yaikĩirie Kenya Kwanza kũrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua arĩ. Rĩu nĩ twacemania na andũ ma converge handũ hamwe atĩ ũmũthĩ ũyũ Gatonye ndingĩũka ngwĩre atĩ we nĩ watũhĩtithagia nĩkĩo twathire 13%, we Mũtonya wa Njenga nĩ watũhĩtithagia nĩkĩo twathire 87% na tũgĩthura William Ruto. Rĩu andũ othe mege kabu kĩmwe twerekeire thabarĩ ĩmwe na kuma hau nĩ ũracoka ũkona matacũkia marĩa mangĩ maracoka rĩu gwĩka gũkinyĩra arata atĩ ũmũthĩ ũyũ Kalonzo Musyoka akĩaria araria ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma, araria ũrĩa kĩrĩma kĩna arata nja wa gũkũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Wathikĩrĩria Eugene Wamalwa nĩ arageria kweheria kĩũndũ gĩkĩ kĩa atĩ kĩrĩma kĩika na makageria na njĩra nene gũtuonia atĩ inyuĩ mwĩ hamwe mũmenyage mwĩna arata gũkũ Mulembe Nation. Wathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo andũ arĩa maratũmwo kuma kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ ũraigua makĩaria na mũgambo ũcio, na koguo itacokia rĩa mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua na Martha Karua gũcemania nĩ itacokia rĩagĩrĩirwo nĩ gũtũgĩrio na njĩra nene tondũ nĩ rĩracokanĩrĩria andũ aitũ na kuonania atĩ thabarĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ rita rĩrĩ tũtikagayũkana ona hanini, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Gĩtũigwe kama maũra. Wa mbere njuge rĩrarĩ ikinya rĩa bata mũno tondũ andũ makoretwo makĩona Rigathi kaye wika in terms of political leadership iria tũmenyerete thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũgakĩonekana aragucia mwena wake ta mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ igũrũ, ndaraconsider nĩ kũrĩ atongoria angĩ magĩkoretwo makĩhekete gĩtĩo mwena ũcio. Na ũngĩkĩrora mũndũ wa kĩhetwo atĩ nĩwe running mate wa Raila nawe wĩ running mate wa Ruto onake ti wa kũhũthia thĩinĩ wa siasa. Na hĩndĩ ĩmwe no ũhũthio kwanyu but nationally no ũkorwo wĩna rĩtwa na koguo allowance kana kamweke gaka karaheanirwo atĩ ndĩronire nĩ kũrarĩ na mbũri ya horohio marakara marĩa twarĩ namo ciugo twaikanĩrĩirie let us settle here na magĩcoka makĩngenia mũno tondũ nĩ magĩire na mũcemanio wao kĩũmbe. Koguo tũgĩtua kuga we Martha nĩ akĩrĩ na ũtaaramu wa maũndũ matiganĩte na Rigathi nĩ akĩrĩ ũtaaramu wa maũndũ matiganĩte na maikarĩte ũguo rĩ nĩ hakĩrĩ na kĩrĩa megũshare na makorwo kĩrĩma nĩ gĩgũkorwo gĩkĩaria na mũgambo ũmwe. No wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩhũra ndĩ Rigathi rĩ ndĩna mũndũ ũngĩ ũratũhũra nake. Mũthũngũ aigaga gĩthĩna gĩciĩtwo rĩ
is happily solved. Yes. No wanyita. Rigathi ndari atakagwo ika when it comes to Mount Kenya. Ni agia na mundu ungi wa guteithania nake gutigirira issues cia Mount Kenya ona tutari thirikari-ini cie methe iguru gutigirira mu Kenya tondu haria Rigathi akinyite riu to mu Mount Kenya arahithuria maundu meho ma guteithia bururi ti guteithia kirima ma guteithia bururi kinyama mutagiciria no ahithurie koguo mena mutumia uyu nake utetigagirwo gwitwo Martha Wangari wa Karũa itikia kinya nationally ni mekwa ndanduka riu to gicigo kia Mount Kenya ni meguthiathia. Okay, eke tuthie mohoro-ini kana ni no egetha pointio ni korire thiri reke twambe tuthie mohoro-ini Dekora. Dekora. Mehingĩrĩria ũguo. Nĩgetha tũke thutha wa mohoro matha. Gwĩka maroiga nĩguo. Ũririkane Raila matitimũranaga na Ruto nĩ mendanĩte me hamwe. Ũngĩkorwo wĩ ũrimũ ũhana atĩa inyuĩ mũtarũgamaga mũthiĩ na mbere na mbara. Na arĩa mahũrana. Twerirwo Raila nĩ mũũru. Tũgĩcoka tũkĩrwo nĩ mwega. Ũrĩa watwĩraga nĩ mũũru rĩ tũragĩtira nĩ mwega tũragĩtira tũkĩmũmenera ki. Haya, reke tuthithie kidogo tu nigetha tuthomerwo mohoro ni tugucoka tuthithie na mbere thiini wa baratha ndenda gukwira maundu meri ma na ihenya. Undu wa mbere ni ati vengi ya KCB ni vengi rikoretwo ikinyitirira mahenya ma ngari maria metagwo ma safari rally na ni megwikorwo magithii na mbere na mutaratara ucio mwaka uyu turi wa 2025. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri ni ati no hingure KCB Gold Savings Account. Ino ni account ya kuhonokia mbeca nigetha ukinyanirie matanya maku hawe no korwo kiigira tubeca twa gwika kaundu ka urenda gwika ciringi 5,000 2,500 na andu aria megwikorwo me mutaratara-ini uyu mahota gukorwo mari amwe aria megukorwo makihotania mbeca tondu magithia na mbere na gukuringiriria wige mbeca nigetha ukinyie matanya maku no marakwira ni marikaga draw ta mweri wa Januari andu 50 ni maraheagwo o mundu mbeca school fees cia ciringi 50,000. Mweri wa February ni magaikorwo magika draw ingi mathathaurani andu aria makoretwo me thiini wa mutaratara wa account ino ya Gold Savings. Andu kihiriwe matwaro Valentine's dinner kana lunch na nyomo gecagurira ko wingira ruhoge na rwa kwina we rwa vengi ya KCB hingure account ino ya Gold Savings ukinyanirie matanya maku. Ucio ndu wa mbere. Wa keri naguo cagura box haha na ihenya hinya star 462 hash ucagure o box imwe hari ici ithathatu wahota gukorwo we ugucagura box iria ina mbeca star 462 hash. We ithe wa Gacomba ngũrario ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka. Ino amenya kũrwo amuonia gũcagũra box nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We nderwo ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya 1,000 eni murika ciringi yaku hari star 462 hash na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigirĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Are you ready to become Kenya's next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best and walk away with over 1 million Kenyan shillings in grand prizes? Auditions are open for Kenya Star Search on Saturday 1st of February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Skiza, Techno Kenya, Sunlink, Oraimo Kenya and Boomplay. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mwigi. Hawa wenyewe ndio walichukua mtoto wangu kwa mkono yangu mwenyewe nikiona wakivuruta wakienda. Wale vitisho tunatishwa hapa ati tutaondoka tutaenda wapi? Hata njia Meru saa hii mimi siwezi jua. Kuma hĩndĩ ciana iria ndari nacio cina tuguka cina tucũcũ kwoguo mũndũ ũyũ nie ndingiuma. Ndamwĩra mũikare kwa nyina mwĩyende tũtirĩ manjĩra-inĩ tũtikuma njĩra. Uma
wĩigĩrĩrĩku no camba. Mamilioni ma arwaru a mũkingo marĩ hatĩka-inĩ thutha wa Trump kwanĩrĩra kũrũgamia mĩtaratara ya kũramata mũrimũ wa mũkingo mabũrũri-inĩ ngũrani. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Kĩama gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ WHO rĩu nĩgĩtarĩirie kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Donald Trump rĩa kũrũgamia kĩgĩna kĩa mĩtaratara ya kũramata mũrimũ wa mũkingo mabũrũri-inĩ ma ikĩro cia thĩ na ningĩ mabũrũri-inĩ ma ikĩro cia gatagatĩ-inĩ. Kũringana na kĩama kĩa WHO, kũrũgamio kwa mũbango ũcio nĩ igũtha inene ma kũrĩ makĩria ma andũ milioni 30 thĩ ng'ima arĩa maroraga igũrũ mũtaratara ũcio na arĩa rĩu mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Kũrĩ mwaka wa 2023 andũ milioni 39.9 marĩ na mũrimũ ũcio wa mũkingo, na ikinya rĩu rĩa Trump rĩa kũrũgamia kĩgĩna kĩu rĩia gũcũngĩrĩria wongerereku wa ũgwatanio wa mũrimũ ũcio oro hamwe na ikuo kumana na ndwari ĩyo ya mũkingo. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Nancy Barasa arauga atĩ ihinda nĩ ikinyu mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũhe hinya gĩtugĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ. I have tasked the various state departments, the various programs and directors that have been involved or that will be affected by this, so that we can be able to map out and look at the impact. This will come up with a concrete way forward in terms of interventions. Mũmbunge wa Kabete nĩwe Gĩthua wa Macukuru nĩ ateteire thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza nĩ kwĩranĩra na ningĩ kũhingia tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere na kũrĩa athiĩte na mbere kuga atĩ no egũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ĩyo ya Kenya Kwanza kumana na kĩrĩa atarĩirie ta ũguni mũnene wa tabarĩra icio cia ũkũria. Arauga tiga nĩ kũnyita mbaru President William Ruto, gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge gĩtingĩragunĩka na mĩtaratara gwata tabarĩra itiganĩte. Wanjiko atũhũngagĩra mohoro harĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu. Ona thengia wa namba nene ya Kenya gũkorwo ĩgĩkũmithia na kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru maugĩte matikumaga thirikari-inĩ matĩra, kuona nĩ monete ũguni mũnene wa tabarĩra cia ũthii wa nambere ũrĩa umanĩte na kũnyita mbaru thirikari. Kazi yote ambayo mnaona tukifanya ni kwa sababu tuna support kubwa kutoka kwa president wetu William Samoei Ruto. Kupitia kwa serikali yake tumepata haya madarasa, tunapata barabara inatengenezwa, ndio mnaona hata mataa ambayo nimeiweka kwa hiyo barabara. Na kumana na uteti muhiu ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Macukuru nĩonekanĩte kũmenereria atongoria arĩa kũratuĩka mambĩrĩirie kũhũra uteti wa tene. Wale watu ambao wanaenda wakipiga siasa wajue kwamba wakati huu si wakati wa siasa, wakati huu ni wa kuletea wananchi maendeleo. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũikia kura ya kũhagũra ũrĩa warĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Nĩnjũmũragia Macukuru hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩkĩaugaga no nĩkĩekire macio mothe, reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, njũgĩ-rĩ ĩkuagĩra ũkĩ-inĩ. Kwa hivyo mimi siwezi kubali kutoka kwa serikali. Barabara zimetengenezwa, shule zenyu zote zimetengenezwa, alafu mrudi mniambie nitoke kwa serikali, baadaye 2027 mnifukuze hakuna kazi nimefanya. Kwa hivyo mimi ni mwerevu, acha nikae kwa serikali niwafanyie kazi, juu najua 2027 mtaangalia kazi ambayo nitakuwa nimewafanyia. Mau magĩthiaga na mbere nĩ ateteire mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ. Najua kuna watu wanaambia SHA si mzuri, SHA haifanyi kazi, SHA sijui nini. Nataka niwaambie watu ambao wanawaambia hivyo ni watu ambao hawataki pesa yao ikikatwa kwa sababu ya SHA. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM. Njĩtagwo Wanjiko. Nĩ ngatho Wanjiko. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ kĩama kĩa anyiti itemi ũigithia-inĩ wa mĩgũnda na ũikaro RESA rĩu nĩ kĩhithũrĩtie atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrekũrũria kũrekereria title deed cia mĩgũnda kumana na wagi wa maratathi ma gũcicabithia. Ũhoro ũyũ humbũrĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kĩa RESA Kĩnyua Wairatu akiuga atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũcenjia ũthiũ wa title deeds na gũcihe ũthiũ mwerũ
uria ninge urakuruhania mogaruruku mwandiko-ini ma title deeds. Kiama kia RESA kirauga ati ni muhinga urituhetie uigithia na ninge gucungiriria mateta kuma kuri aigithia a migunda na kambuni itiganite ni gwikururia hari kurekereria title icio cia migunda, akiuga ati ni kungirari na mubango mwegega wa gutabania mogaruruku macio. Hamwe na uguo, kiama kiu kia RESA kirauga ati kana kirenda thirikari ya Kenya Kwanza gacirithia riera riagiriru ria uigithia wa ng'undu thutha wa magana ma kambuni cia migunda gutirania mirango kumana na ihinda irito ria wonjoria. Nĩ gũkoretwo kwĩna gĩthagathago kĩa wagi wa maratathi ma gũcabithia title deed, na nĩ ũndũ wa gũkorwo title deed nĩ iracenjio rĩtwa kuma he title deed nginya certificate of title. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ tohoro wokirio gĩkĩrwo county citeharĩrĩirie na registration ya mĩgũnda. Koguo ũhoro nĩ ũkoretwo ũgĩtũma andũ aingĩ makorwo magĩteta nĩ ũndũ wa wĩikaria wa title deed. Koguo no njũrie thirikari ĩtĩkĩre kũrora ũhoro ũyũ nigetha mĩbango na mĩtaratara ya kũruta title deed ĩtige ku affect kambuni cia mĩgũnda. Gwena hoya our president nĩ wega gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ tondũ andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte. Kuma last year nginya thaa ici makĩria kambuni 300 cia wendia wa mĩgũnda nĩ ihingĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtirĩ na resources na wĩra gũkorwo we affected. Kiama kia RESA ningĩ nĩ gĩkomithitie mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyagio ĩgiĩ aigithia gũtitimũrwo na gũtunyũkithio mĩgũnda yao ituri-inĩ itiganĩte makĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ mwena wa Malindi. Nĩ gũkoretwo kwĩna ithagathago ingĩ kũndũ gũtiganĩte ta Malindi, kwĩna andũ marakorwo makĩhunjia mũhuhu atĩ kũrĩ na andũ maraingatwo, na no nyende ũhoro ũyũ ũtige gwĩkĩrĩrwo nĩgetha ndũgathũkie thayũ wa andũ aitũ, tondũ andũ aitũ marĩ kuo matũre na mũndũ gũtunywo mũgũnda kana kweherio handũ ti ũndũ mũhũthũ. Koguo andũ matige gũcaria maũndũ matarĩ ho ma gũtũma andũ magĩe na wagagu, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgũtũma andũ aingĩ na ũthũkie ona biacara cia andũ, tondũ rĩu nĩ twaumire ihinda rĩrĩa waigua atĩ andũ nĩ megũthamio na meherio handũ, tondũ mũndũ arĩ kũheo title deed yonanagia nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Na muthia itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngucanio gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mũtitũ wa Mount Kenya, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ikereka rĩa 6 rĩa tabarĩra ya waki wa rũgiri rwa thitima. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, Minister wa ũgendi Rebecca Miano augĩte atĩ ciringi bilioni 12 nĩcio irabatarania kũrĩha bamĩrĩ iria endwa ao manoragwo, gũtũngio nguraro na angĩ gũcũngĩrĩrio wanangĩki kumana na nyamũ icio cia gĩthaka. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Rware, Gĩcũki wa Ng'ang'a. Minister Rebecca Miano mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kũrugũria itĩna rĩa 6 rĩa kũiriga mũtitũ ũcio na rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ gĩkundi kĩa Rhino Arc. Oigĩte harĩ bilioni 15 iria ibatiĩ kũrĩhwo arĩa manahutio, bilioni 3 no cio thirikari ĩhotete gũkinyanĩria. Kuma thirikari ĩno yũkere thirikari ĩgĩũka nĩ twakorire kwĩna thirĩ andũ matiarĩhĩtwo hakuhĩ bilioni 15 citiarĩhĩtwo, na rĩa mũico kũrĩhwo kwarĩ 2018. No kuma hĩndĩ ĩyo 2022 nginya rĩu thirikari nĩ ĩrĩhĩte bilioni 3 na no kũrĩ mbeca ingĩ ciĩkĩrĩtwo budget-inĩ. Rĩu koguo ũrĩa tũrabanga nĩ atĩ angorwo kũrĩ mũndũ ũaffectĩtwo nĩ nyamũ icio tũkahota kũrĩha tutegũikara mũno na tutegũcererwo. Koguo nĩ tũrathiĩ na mbere gwĩkĩra budget-inĩ mbeca iria cirendekana na gũcaria mbeca ingĩ, tondũ nĩ tũĩ thirikari ĩna maũndũ maingĩ na ndĩngĩhota kuona mbeca icio ciothe. Kiumia kĩhĩtũku Akenya 1,112 nĩ marĩhirwo ciringi milioni 344 arĩo gĩcunjĩ kĩnini gĩa ciringi bilioni 1.8 iria irĩhĩtwo arĩa manahutio thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku ya gĩthirikari. Koguo nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa mahotaga gũtũ support nĩguo tũhote gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũrĩha. Tugacoka tugathiĩ na mbere na gũcaria technology, information technology nĩguo tũkarĩha narua na tũkarĩha andũ kũringana na information ĩrĩa yagĩrĩire,
tondu twaga kuhuthira technology ri ugakora kuri andu mararehe claim itari ho ari angi ukona mararehe information mona mundu ungi affectedwo magoka go claim koguo maundu macio mothe ni gutheria turatheria niguo uhoro uyu kahanika hatari na kihinga. Ingĩribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Cihandĩte wega thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 13. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Mutheki Ngai wa Watoria kabisa. Ndile huru Don't miss out. Haya, ithuan cio rĩngĩ nĩ twacoka. Ĩno nĩ Baratha mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na ndĩna andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo magĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Haya, nĩngũrora ndũmĩrĩri ĩyo ya Igimo Girls kũrĩa Kamango, nĩngũmĩrora. He mũndũ wĩtagwo Gakuo kũrĩa mwena wa Juja, asante sana. Hena mũndũ wĩtagwo Kamau Kamanja kuma Nyathũna Kavete, thank you so much. Kũu Nyathũna tũgeithĩrie Mheshimiwa Edi. Mheshimiwa Edi nĩ mũbaratha na baratha rĩu nĩta mũndũ ona retired jesi etagwo akorwo arĩ general wĩtagwo general nĩ harĩa hongagĩrwo retired, koguo Edi no mũbaratha. Na andũ angĩ aingĩ Dorcas Kĩhara, asante sana. Hena Shegeje Siwa Silver Miss Jora Mwage Koba, andũ aingĩ Gĩthĩnji wa Kidagi Sacco, Ndĩrĩtwa Njohi Wĩnyĩrĩ ũkaria kaũndũ tũkwarĩtie. Yes, nĩ kĩeha atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũgĩbanga maũndũ maitũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũkoragwo tũgĩbanga maũndũ ma njanjo tũkoiga atĩ tiga gwĩkĩra mbeca njanjo nĩ tũkũheo he njanjo ĩgũkorwo tũkĩhengererio nĩ Global Fund. Rĩu acio nĩ marehereirio mbeca tũtikiũra tũgwĩka nĩ twĩbange. Ke tũcoke thĩinĩ wa Baratha. Ndeto ĩrĩa yuma metha-inĩ nĩ ndeto ĩno ya actually ndenda gũka kũrĩa wakiri. Ndeto ĩno ya ngwatanĩro ĩno njerũ gatagatĩ ga Gachagua na Karũa, na hihi kaũndũ gakorwo kagwetwo atĩ Gachagua nĩ aroneka karĩ mũndũ ũcenjetie. Niĩ ndecirĩtie andũ moigaga mĩeri 3 atarĩ wabici-inĩ nĩ gũthira tũratheka tondũ ũrĩa nĩ egũkwĩte nĩ ekwendaga point yuma. tũtirenda kombo ndirenda point yegate. Sorry mũno. Point yako ima atĩrĩrĩ, ndona ndaigua mũkĩaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gachagua na Karũa na mũkawaria ũhoro ũcio so casually ĩtarĩ andũ matũnganĩte oro ũguo. In as much as mũrona importance ya ũhoro ũcio tareke ngwĩre gĩciaca ũhoro ũcio nĩ kuga atĩa. Ithuĩ tũrawona ũguo tondũ nĩ tũmenyerete mũndũ gwĩtwo Karũa, nĩ tũmenyerete mũndũ gwĩtwo Gachagua, but politically ũngĩrora gĩthurano kĩu kĩngĩ twĩrĩgĩte andũ othe marũgamaga, all the presidential candidates na arĩa marĩ two top contenders, that is Raila na mũndũ gwĩtwo Ruto, nĩ moya atĩrĩrĩ gũcinda gwaku no nginya ũkorwo na gĩcigo kĩa Mount Kenya. So koguo erĩ methire deputies thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kia Mount Kenya. Tondũ nĩ Mount Kenya ũtangĩkorwo na Mount Kenya gũtirĩ kũndũ kũnene ũgũthiĩ. So hingũra methire deputies o mũndũ okire gwetha the best the mountain has. Mũndũ ũrĩa mwega biũ kĩrĩma-inĩ. Koguo mũndũ gwĩtwo Ruto agĩetha Gachagua the best. Nake mũndũ gwĩtwo Raila wena Uhuru Mũigai wa Kenyatta magĩetha Karũa the best. Thĩinĩ wa mathabu ma siasa mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩa tũraga igana nĩ tugaga ithuothe nĩ aderivire 87% ya kĩrĩma, nake Karũa akĩderiva 13% ya kĩrĩma. Koguo nĩ 87 iratũnganĩte na 13. Ũguo twĩna igana. Ũhoro ũcio ndũratũma andũ angĩ makome. Rĩu ĩnyu mũrona ũhoro ũcio casually twari ũhoro wa 87 nĩ iratũnganĩte na kĩ? Na 13. Nĩ aihũra. Koguo nĩ aihũra. Ũcio nĩguo guoya ũrĩa ũingĩrĩte andũ na makamaka. Wakiri rũthi na mbere point nĩ. Haya, okay. Gĩtũigwe waki. Yes. Reke njuge atĩ bona Gatonye. Harĩ kĩũria kĩũroria wega ũkaria atĩ nĩ gwatuĩkĩte Gachagua akĩrĩkia kũrutwo akenina mĩeri 3 mĩeri ĩna egũkorwo eherete biũ, na in fact ĩyo nĩ marĩ meciria-inĩ ma president, na nĩ njiguĩte ũguo nginya kuma na andũ ake ndikuga nĩa no nĩ maugaga atĩrĩrĩ president nĩ kwĩrwo na nĩ arigĩrĩtaga mũno nĩ kwĩrwo erĩtwo atĩrĩrĩ
weheria Gachagua wikire ng'ania andu mekubuata ng'ania tondu une ukweherete andu mabuata kirauni gutire kindu kiurthene andu kirauni kiagwa kiragwo ni giatuika ibadi andu mathurite Ruto issue ria yari ya mbere biu ria ya mahingiricire ni riri me expectaga ria Gachagua arizaine nigetha ahote gutuika kugena narrative ya kugana no ahote kurugama ringi no gwakorwo eragwo atiriri githe tu ore design githe tu oraumire tu ore rutire. Number 2 ri Gachagua ogo muheshimiwa Mutonye kugaga hari arikia kurutwo gite kiu kia deputy president ni gite kinene we ni rikanaga ni ari na mathire muno arutwo ona ri aumaga thibitari ni hau ona ni andu meciragia ndakahota ku recover from the whole of this thing. Na maroro maingĩ mũno tondũ haha he cira ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ arutwo very unfair na ndĩraiguire nginya Kalonzo Musyoka akiuga cira ũcio warorwo nĩ igoti na rĩrĩ ũrore na maitho mega nobody will decide otherwise ta kuga atĩ arutirwo na njĩra ĩtagĩrĩire. No rĩu Gachagua arutwo hau deputy president rĩ mĩeri ĩyo yaikara wiki cigana ũna tũgĩũka Christmas-inĩ hau rĩ ararĩ mũndũ ũrarĩ in between gatagatĩ ka opposition leaders arĩa angĩ na gatagatĩ ga thirikari nĩ tondũ ũngĩrutwo haha ũmũthĩ Gatonye na ndigũkio nĩ ũkũrutwo rĩ ũgĩkorwo na ũhoro mũritũ mũno wĩgoka kũnyita na home thuku arĩa makona gũkũ nja nĩ tondũ ũngĩkoya raini kanyitũkia raini wega mũno na gũkũ na Mũtonya na gũkũ bara rĩ kona ũhoro mũritũ mũno no rĩu Gachagua hau nĩho aragĩkoretwo for some time. Rĩu kĩrĩa Gachagua ekĩte rĩ na nĩ mũcemanio ararĩ nĩ ndĩrarĩ kuo mũcemanio ararĩ haha mararĩ na Eugene I was there okay nĩ atuĩkĩte mũndũ ũyũ rĩu warutwo na ajel aingĩrana na opposition leaders arĩa angĩ either agĩetha interest yake mwenyewe na nĩ arathondeka kĩama na akamenya atĩ kĩama gĩkĩ gĩtigũthiĩ handũ gĩtaranyitana na ciana mĩeri ĩngĩ tondũ no we are in opposition othe rĩu marĩ opposition. Koguo rĩu Gachagua oingĩrĩte opposition wega biũ na akanyitana na opposition arĩa angĩ he is very happy nĩ mũndũ rĩu mũkenu mũno in fact andũ mũra mũthenya ũcio tugaga this gentleman is mũthenya na gĩkeno ngĩcia nĩ harĩirie gũka gũtamũra Ruto hau nĩamenyaga ũrĩa arenda gwĩka tondũ arĩ very composed very happy na rĩrĩa nengerirwo microphone arutĩire mũthuri ũcio ũngĩ wĩra na ndagĩka 27 amũgũthire kũmũgũtha hatarĩ handũ arecokera ona ha. So nĩguo tũroga atĩrĩrĩ so that is the message tondu rĩrĩ Gachagua nĩ established ta mũndũ ũyũ ugaga truthful man ũmũthĩ ũngiumĩra haha bara Gatonye ũrie who is a truthful man no nĩ Gachagua gũtirĩ kĩndũ kĩega ta na establish andũ mambirie gũgwĩtĩkia tondũ anytime wauga ũrĩa ũroiga marĩtĩkagia ma nĩ moroiga mwena ũrĩa ũngĩ gũkorwo mũndũ wĩtĩkĩtio nĩ wa maheni piũ. Koguo rĩu Gachagua rĩu is taking that advantage na agakorwo arĩ an inside akamenya ũrĩa ũyũ ariugaga ndĩraga andũ ũmaharĩro na ũrĩa aneka. Koguo Oguo kuga going forward riu hau niho riu egũkorwo package mũndũ wa mũthemba ũcio na akorwo atĩrĩ arugũria kĩama gĩake whichever party it will be rĩ egũkorwo riu arĩ principal on his own na marenda kũnyitana ũũ atĩ ona akorwo mũkũrehe mũndũ kĩama gĩake gĩa gĩkama ũrehe gĩaku we Mũtonye ũrehe gĩaku everybody makoragwo mena ciama icio everyone has a party to bring na andũ aku na kĩrĩa na structures ciaku manyitane marĩ hamwe rĩu ũguo kũrĩ ũrĩa tũtira mwena ũrĩa matira makĩrwo atĩ Disovu kĩa Musalia na ũingĩre UDA Musalia nĩ ahothere na gĩte gĩake akĩingĩra. Koguo rĩ gũgũkorwo kwĩna an alliance of parties na mwena ũrĩa marageithia gũthondeka one major party. Koguo rĩu hau niho haragĩtũma andũ mambirie kuona this new Gachagua mũthenya ũcio addressaga na to addressire andũ after gũcemania na Mathakaru arĩ addressaga 90% ya andũ arĩa marĩ ho from Western no marugũragia kĩama kĩa marugũragia office ya Eugene Wamalwa. Koguo marĩ almost 90% marĩ andũ a Western ni andũ arĩa twaikaranĩtie nao hau bwana Gatonye rĩ marĩ so amused tondũ amwe matirĩ mona Gachagua from here. Koguo akĩgotha ũguo gũthaga mũnene wa bũrũri maugaga what nginya nĩo mamũheaga standing ovation ithuĩ twatigaga tũikaire thĩ arĩa that is a mess, that is very strong message na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩharagania thirikari ĩno ya Mheshimiwa William Ruto ta mũndũ umĩte kũrĩa thĩinĩ aroka akĩraga andũ kũrĩa rũĩ-inĩ atĩ ndatiga kĩng'ang'i kĩrĩ kĩrwaru inyuĩ mũgwĩtĩkia ti kĩrwaru na njĩra ĩrĩkũ. Koguo that is the advantage egũkorwo agĩtake na egũkorwo ĩrĩ njũru going forward tondũ anything Ruto nĩ akwambĩrĩria gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ twakĩte barabara ng'ania Gachagua agatwĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thiĩ mũmĩrore na he has a very bad language
mundu ucio ona riria tokote opposition atwa mu opposition twamenyaga ngade na itagwo Gachagua tikanda njega na nikio wonaga ahuragwo muno tondu ni mamenyaga give him a microphone, leave him free egutharagania ta kindu kingi riu nake Ruto ni aramenya hau no makinyanitie nake aya tara mundu maigarona tara mundu maigarona age kwenda gucenjia riu nigetha tuthi handu angi no eke guhe kanyo gwate yes ona ni kwenda ona ni gucenjagia riu hau tuthiete riri tuthiete haria mundu ugwitwo wakiria gweta horo igi mucemanio ucio uratunganitwo kuria because ndanutire maundu maigarona megi Gachagua wa mbere Gachagua ndiahonete ucio ndi thina mwarai naguo problem ira turaga nayo ni gukorwo tiri ni akorwo na marakara maingi muno na ndarari muhonu riu ni arahonia na arahona naguo muno na kindu kimwe thirikari fatie kwamba gwitigira na itigire muno nikio ndoni atiri he was very composed ugira composure yake yari njega. Number 2, Gachagua is a very good political student na ni athomaga from the best na actually mundu uria fatie gukorwo akimaka muno ni mundu ugwitwo Ruto tondu ni athometwo ni Gachagua akamurijia. What Gachagua is now doing ni atiriri oria Uhuru ekirwo ni mundu ugwitwo Ruto kwambia kwatakwo on points, on leadership, on governance akanyita kindu akaiga ati policy ino ni ti njega ukameka ati ukame digest ukame disintegrate no kaiga ino ndifati gukore githio na tufati gukorwo tugiko u. It is exactly the same thing mundu gwitwo ria reka mundu gwitwo Gachagua reka taru no ni akinyita horo housing akaiga horo housing ni murutaki na akatariria na akaiga taririkana cigwiri atumirie precisely iria tiriri thirikari ino egitwo guthondeka tukamba go scrap ki koguo riri niambie kwari horo wa thirikari ingi next na niambie kuonania horo ku holes thirikari ino on individual policies kaigo koni housing ti njega. Remember kindu kimwe Gachagua ru anyitite na kindu nikio gigutuma thirikari ino iguruke ambitie kunyita horo wa mundu wothe wandikitwo ni thirikari mundu reto civil servant no menye civil servant ndari kabira na raigire atiriri on civil servants we have 3 million civil servants mahatiririo payslip niko thire rathira na rabi gutetera andu a payslip araiga atiriri twina andu milioni 3 a payslip marafatara convince andu atatu tukona kenda tumerie ndibajita no igwa niambie gwikira andu mathabu isi nigetha riri niambitie gutharia notion ya Ruto ya riri no nginya tucinde we have the numbers do gwika akamba kuonia basic numbers tutathiite kunene akwira atiriri andu aria hatiririe few ni employees ni milioni 3 na matigira kuigwa thirikari marutira wira mundu ni okara andu atatu twikenda na tutarite genzi ona we hari rio kona atiri tucindire tuhotire no nyita ugu iyo ni strength imwe ahotete guthoma kuma kwi ahotire guthoma haya ucoke kindu kingi gia gatatu eloquence. Gachagua is so eloquent na ndecokera na he's shooting with a lot of precision atua ni undu muna areka ati arahutia haria ho white matters ni arahota kurehe humor, the sense of humor ndora mareka literature you know maud ma mothe wina pointy wina humor so he's a good student of literature koguo wena ni ku pull crowd ni maud mothe mwenda menyo mwenda ki koguo gutire kindu kia mekirwo mistake njuru na ni pole muno ko akibarwa icungwa ya matari mekiria matarire mundu gwitwo Ruto mekete mamumirie na muthenya umwe Ruto ni agakira uguo ere akibarwa icungwa na handu haha ni mwahingicire tondu mundu uyu actually mi ungijuria uguo undu mwe ni atiriri we overrated Ruto itomo overrated nire ndonete tari a political genius na underrate mundu gwitwo Gachagua but as it is right now I can tell you for a fact Ruto timugi ura ndonete na Gachagua timukigu ura ndonete on the same note ya mucemanio wa mbere ni wona kinya Kalonzo ni ikarathi Gachagua rie ni kana no wona oguo ni kuonania ni aingira thiini wa ligi atarari riu aria meragwo nio mekwaria aria angi maikare thi we no muhaka akorwo thiini wa program iria ya aria mararia ni araingirire thiini wa ligi ya national ya gukoragwo ni araria handu ta hau mbere ndarariho tondu arakire na mundu uramukunikite ni oraragia on his behalf koguo ni kuonania Gachagua ni ingira level engi. Undu wa keri Ruto ahuthirire thiku 6 kuria Western na ndari woika ari na kirindi na kana kihiri gia tongoria kuhura muthuri umwe wetagwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua arahuthirie ndagika 28
kuhura andu acio mari othe koguo na ndananina muthenya umwe kunina riu angikorwo guku nikuo gutwekia kioro ito ria twerirwo ndirenda kuhuthira twerirwo ni tureka ati tweterere angikorwo guku nikuo gutwekia president ni agukona thina na gutwekia tondu ni gugutwekangio. Okay. Aya tucenjie no kaundu ga payslip ni ndirona ona nige kaundu kahuthu thaa icio guo 45% ya mundu wothe mwandike 45% ni magoti no manye 45% magoti magakinya handu makoiga ni maragerera 6% ya NSSF koguo ni kuonania kindu 51% ya mushara iri thiacie magoti marikome maingi ukira mushara bas hena andu ararĩria tarwa strategy ĩngĩ ĩratũmirwo haha ngĩrĩkĩria ndikwenda gũtunya mũndũ ũngĩ mwaro ĩratũmirwo ĩgũtũma rutwo ararĩa tarĩ toro andũ mabanganĩte wega biũ tũtikwamba kũnyitanĩra haha nĩ tũĩ kũrĩa tũrathiĩ o mũndũ akĩrie mwaki harĩa arĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ kwĩrutwo mũngĩnyitana inyuothe against we at this point ni akota kudio na inyui riu ni matha manyitanire na Gachagua marakia mwaki centro wa marwa na guku na tembea na DAP ukirite muno na DAP ukirite taki kugo miakire yakitio ni meije athie kuhorio western aurire arekerie tu ayo western njete karwa bena guku makinyitana ayo kana guku athie na guku tondu ni aguthie sagana akambu kuwe ndijo igwete anga kurathie miaki meije actually ni guka uhoro wa ngwataniro no ya onjeru ndirenda kurehe kaundu kangi ka Mount Kenya tutanoima Mount Kenya wakiri ni tukioi kwi minister ya tatu mara kiamuriro umwe wao ni Kabogo mheshimiwa turaina ke haha na ndia muonire akiaragia o kundu kuingaingi we na ni aroigire miaki ino yothe murona Mount Kenya ni kuhora niona kama Mount Kenya ko andu mararega ndomereri ya president ni nguthie na ndomereri ya president ni kwamukira na aroiga kwaja nie riu the new sheriff in town koguo na ngwataniro ici murona ici andu marathia anga ki acio ne ngumaharaga niona ngĩcia Kabogo na ikarĩte nja kahinda kanene ndiũĩ rĩrĩa rĩgakũhũndũ gĩtĩ kĩa mũico gĩake kĩarĩ kĩrĩkũ kĩa thirikari-inĩ ngwĩciria arĩ gavana wa inyuothe haha no niĩ ngoragwo nyumĩte Nyĩrĩ na gĩkama akiuma Mũrang'a no akomaga gũkũ koguo Kabogo nĩ aikarĩte nja na ndigwĩciria tũngĩtua gũtara wega no twĩcirie hihi atĩrĩrĩ wana ikaikara nja ya ũtongoria kahinda kanene rĩ ona ũngĩthiĩ maternity leave kahinda karaihu atumia nĩ moĩ ũguo ũgĩcoka ũkoraga wabici nĩ gwacenjanirie tũmaũndũ tũrĩ kuo Kabogo aroka na mentality yarĩho ya gatene mũno agwĩciria atĩrĩrĩ as long as nĩ ũikarĩire gĩtĩ harĩa kĩa minister kana kĩa CS rĩ gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya kĩnawe haha kwa haha na inyuĩ atatũ ona ngwĩciria makorwo marĩ kenda ko ageciria meciria make marĩ o hau megwĩciria atĩrĩrĩ ararehirwo acokanĩrĩrie kĩrĩma na nĩ egũgĩcokanĩrĩria that easily na harĩ kaũndũ kangĩ ona ngwĩte andũ makiuga nĩ ndĩragathomete mĩtandao-inĩ ya atĩrĩrĩ ona Kabogo ndararirikana wega ministry ĩrĩa araheirwo ya ICT atĩ nĩ ministry ĩmwe very very crucial thĩ yothe ministry icio nĩcio ciraheo andũ arĩa maratwarithia mabũrũri mao na mbere mũno ona ũngĩrora nginya bũrũri ta wa Botswana andũ arĩa marekirwo kwa ministry ĩyo because very crucial ona Kabogo agĩrĩirwo rĩu gũkorwo agĩtwĩra rĩ revolutionize kĩrĩma ũhoro-inĩ wĩgiĩ ICT atũtwarage na kũu njĩra icio gũtuonia kĩrĩma gĩgũcokio nĩ ũrĩa egũthondeka mikakati ya thirikari ĩno tondũ mũndũ wothe wĩ kuo rĩ kwanza mũndũ wĩ thirikari-inĩ ĩno in fact no igua twarĩkĩrĩria kwarĩria ũhoro wa Gachagua na Martha Karua haha o rĩu message ĩrĩa matũmĩte through kĩrĩma gĩothe is very very high nĩo mararĩrĩrio rĩu harĩa marĩ mũndũ wothe ũngĩgeria gũcokia kĩrĩma kũgeria tu no nginya mũndũ wĩ nja ya thirikari mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno whether you are minister CS PS whoever kana na gĩturwa-inĩ kĩrĩkũ gĩa thirikari ndũkanagerie gwĩciria ũguo Kabogo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ na ngwĩciria ndaigire kĩndũ ta kĩu ũguo andũ moe kĩrĩa maroya thirikari-inĩ ĩno meke atĩa maumĩrie tondũ gũgĩkinya mwaka ũyũ ũroka othe nĩ megũkorwo makiuma mũndũ ũrenda gĩtĩ Mount Kenya no nginya akorwo akiuma ebangage arĩ nja tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ ikaikara harĩa rĩu atĩ ũtũrehere wheelbarrow ako Kabogo aroiga nĩ ekũrehe wheelbarrow kĩama kĩarĩ kĩa Jibebe ndiũĩ ka Jibebe ndiũĩ kana nĩkĩo gũgĩũka nakĩo gũgĩũka na UDA kana nĩ kĩrĩkũ agĩgĩcokia kĩrĩma but akorwo areciria that is the direction egũkorwo agĩthiĩ ekũnene mũno na reality na ndigwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ ngũmwĩra that is the point mũndũ wĩ thirikari-inĩ ĩno
akor onari Kinyanjui aria marari top kuria mwena wa Naikuru already rewe mwenye he is in a struggle. Some of these ministers no thina beno ikia parables. Yes. Ni malaria raisi atereka. Let me tell you. No igira gathi akiuga uyo muthuri okiri agikon kirima giothe nginya akon everybody nginya kagota waitito. Let Kabogo not think at dagikoneka how in that con game. Koguo reke meke maundu mere moe kiria kiri ho mundu umirie kana mauge atiriri maundu maria manengerwo ministry ra manegero megocikiria gucihuthira guthondeka maundu wega otherwise akone siasa Kabogo eciria negero ministry ya ICT athondeke siasa that's irrelevant. Mutonya tondu ni mutite wira na mheshimiwa Kabogo ni omwe muno vio mutite wira one on one haha kwa haha ni tunani horo wa mundu we miaka 5 every day. True. Kabogo ni twakorwo nake miaka 5 DMC governor na Kabogo ria ndirona tha ici ti uria ni ndoi governor tondu Kabogo uria ndoi ari mundu ari na murugamo murumu ari na mundu wamenyaga njira na ndakoragwo sycophant ya mundu ni ukuririkana nginye governor ni akararagia William Ruto hĩndĩ deputy president na akamwira tugoka kuri we kuhitukira kiama gitu kana kuhitukira mugikuyu agioka gucira nawe tugoka gucira weru ti uria ati weragirwo ati miaka 10 ya Uhuru na miaka 10 ya Ruto geciria tugukunengera o uguo ucio ni we Kabogo uria ndoi Kabogo we wari na ugikuyu thiini wari na ruo rwa mugikuyu thiini wake no ru Kabogo uria riu ndironire ni Kabogo urariganirwo ona ndaninite wiki igiri thiini wa gite kiu kia ICT. In fact ndaiguire akiaria ta koretwe minister kuma hindi ya thirikari ino yanjirie thaici nginya Kabogo ndigwiciria ona ni akinyitie thiko cia kuheo advance tiga riu musara na wamuthikiriria akiaria wiki igiri no mwako kinyitie thiko 16 hau nigakuheo salary advance riu ndakinyitie no araria ta mundu ukuritwo thirikari ni kahinda kanene muno tariwe munabii uria tuturite twetereire tariwe mugo wa gibiro thiini wa gikuyu akariganirwo ati ona giturwa kiria enakio kia ICT ri andu aria nginya manaikarira giturwa kiu ni andu manakorwo na substance ni andu maneka mogaruruku manene nginya umuthi uturirikanaga hanini tu mheshimiwa Mutonya ndacoka kuri we tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 Leo marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa Vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umothe wehotanire. KCB Bank, for people, for better. Tunacoka rĩu mheshimiwa Mutonya ndukugaga nguaga andu aria manakorwo maikarire giturwa kiria governor Kabogo CS Kabogo nakio kahinda-ini gaka andu ta Mutahikagwe umuthi ni tumaririkanaga na maundu maneka ni ukurikana Mutahikagwe akiruta internet ikigererio kiboices kigererio nginya iria-ini nigetha toke guku tukorwo na fast internet uria twina yo thaici muthi bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria merahagira gukorwo na internet ya naihenya thiini wa Africa ngima waririkana mundu ta Fred Matiang'i mogaruruku maria ekire maguturuta kuma analog agitutwara nginya digital RCS wa ICT rora mundu ta Joe Mucheru mundu warutitwo kuma kuria kwa Google munene muno gwiciria CEO kana ituru icio nene ku Google o kana maundu maria acokire gwika thiini wa bururi uyu thiini wa administration ya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta. I think Kabogo agioka gwiciria uhoro wa gitigurwo kia ICT areciria uhoro wa tukatuni tutu turacorwo na Facebook na ndwa TikTok na ndwa YouTube ndararirikana thi ngima tha ici turaririria uhoro wa internet wa AI niroririkana nginya Trump riu thaici maracindana na China ni amagokorwo makiruta mugaruruku maria manene muno wamurora kiringithanio na waziri ma ICT ma mabũrũri maria mangĩ ona tiga nja wa Africa guku thiini wa Africa tari utai uria wikuria mwena wa Rwanda ndona comparison
we urari uhoro wa pornography na ndo no ria tukugiria ciana citu kuona tundu tu na mundu uyu ungi arari uhoro wa uria AI ikugarura maundu na fortunes cia arimi a kuria mwena wa bururi ucio wa Rwanda. Koguo hena kaundu gafogo tari ara understand thini wa siasa ici kana akorwo ni araingirire na arathoma munene wake na ihenya muno, aramenya munene wake ndagakenio ni kafogo kuruta wira munene thini wa ministry ya ICT kana thini wa maundu mogaruruku maria gwika ma AI, arakenio ni mundu uria uguthie kwanirira ritwa riake na kumugana muno, araingirire thini wa president worship mbere ya andu aria angi nginya mari kuo, ati kwanirira mbere ya Kimani wa Icung'wa, kwanirira mbere ya andu aria ungi othe tuturite tuonete meko. Ni ndreciria ni aroire mataro ma mundu gwitwo Mheshimiwa Ikonya mari aragia kiumia githiu ati una maruta wira uhana atia wira hondu gataburi maingire makioe kiria maroya na maingire thini wa kwayo. Ni ndreciria niguo kafogo arekire tondu ndarora kafogo uria wiku uri ureita the new sheriff in town na uria ni ndoi governor ni andu eri matiganite ta thi na iguru. Okay, turikende tuyo tuthiire nijia gutoroka undu wabere ndikaundu njire Mheshimiwa Kafogo na hemurata wake urathikirie tagwo Ngeno wa Karia ni kumukinyiria ndeto icio ko ndathikirie radio ndimuri undu umwe ndaigire haha last week tukiaria ndeto cia andu acio marathurwo njikwira atiriri gutire handu marathurirwo kuruta mawira mau madexnateirwo gutire handu Kafogo athuritwo agatuike minister wa ICT. In fact tongirora qualification ni we ni wona Kafogo na computer mukuru ungirora hala tonera computer erika riu ndwanyita kuo mundu ma ICT no tukotari erika riu muno horo-ini ucio ni ko balance political equation diga igura tari leo horo le aruta ndagite ndonire egoku ndonire guka meme ndamone TV ni jaratinda station ni kuma guku guthie kuria kungi idea rĩcio niguo wĩra rĩrathurirwo wa ku balance political equation na gutigirira kirima nigioka. That is mandate ira rahetwo maundu mangi mothe ni cosmetic. Ira ndirigwire aruga maiga atiriri aiga ati ni akunengerwo ndumiriri ya president oke kirima mumugiririo guo murigiriria andu aria angi itanoka utara Kenya bendikania Kafogo ndu umwe gutire handu wekirwo mathabu ni thirikari ino hama kuheo giti. We wi product ya guthongomana kuria guthongomanite, we product ya marakara mandu Mount Kenya na Gen Z. Koguo Ruto atigeria gwe salvage na kurora eguthie na kui hau ni horoke na tikuga ati we niwe mwagiriru makiria wenda kumenya uria guthiaga taboite kurio murie itaikaria museskuria thi na karanja umaikarie thi makwire atiriri ona we ukite oro gutume na kio hihi uratengera na rua gutumika uria wiritwo ati ucokie kirima tareke gwire undu umwe kirima giki ndugicokia marakara na ndugicokia kia hinya. Kirima giki kienda mundu gukiari na nikio nie ngwiraga gatonyenie kuhe mundu go ndamburite Mount Kenya kana andu nimetikanie nake kama titikanie nake oko nie he mundu njui uwi gutonya andu kahora ni mwagi wake njuri mwagi wake njuri na kuruma ono karakarania nawe mwagi wake njuri ukukana ndai na gutaririe thimo cigarona naki barana David no muri gwithania ene ari kaundu kau no ru horo wa Kafogo kuga ati nie gukana dia kure. In fact andu thoko ya Kangangira marajira atiriri ona ndirabatara kurehe ndumiriri ya Masaka ya kana ya mathiko handu ni arehe ya wendi mwega thoko wa Kangangi ina hiyo hange ndagathiria kirehete ya undu muru ya wendi mwega arehe thoko ya Kangangi because andu itu ni arakaru na andu itu mena mathuguta na mathuguta maya matiumanite na kindu hinje maimanite na maundu real. Kafogo bere arigite haha giti giki erigite haha mandi hingo yengi ari haha njoru ya kothi na ndamuthikiririe yothe hingo ya njoru ya kothi ndaigire maundu maria mothe igire na njuga kira kiratuma nginya andu matigathikiririe ma MP tondu ma MP niyo matumite makinya aria makinyite niyo mongeire finance bill naki the same Kafogo arari haha iga atiriri andu maguthikiriria MP mekureherwo maendeleo nu na noguo ndaigua mujumbe wa Kabete haha news ni aiga ati ni acokeria president ngatho muno tondu maendeleo arehete ati we ahetwo maendeleo ni undu wa gukorwo mwena wa thirikari. Can I remind andu a Kenya gutire maendeleo maheanagwo ni undu wa gukorwo mwena wa thirikari. In fact let me tell Kenyans today tondu ndu mahenagio igora president muga ati ni hakwa amuhe barabara gutire Kafogo giko na barabara ikoragwo budget ini uti farafara president yokana wege Kafogo yakura ati ni kumuhenge kindu kiria president yajuka no kinira kamugo ka beza amuhe bia cia guthie kuria mandathi na hau kana agure marigu na sabaci muri no farafara unless it is factored in a budget
na higo MP wa kuria Kabete wa macukuru ari gati ni thirikari muhete project icio tini ndo kwa kinyitani na thirikari ahetwo milioni 220 ta MP uri ongo wothe Kenya Ithi heto pesa cigana ine gutire kindu president yokite akamuongerera kana kiki kugo ndu nimathia kuhenia atiriri ati president no tumaga maundu mana moneke kana mana matikoneke ati ndu akugiririo ka gwika atia reke gikwiri undu umwe ni no nyende kuona riri mundu uraigiriria bara Eta tura ko tugagiriria ni ta kabarai uture twaigiriria ati twakirwo bara ati tukire hau kugiriria bara ndigako ni hari mundu wa mutikenya uri waigiriria contractor akimuingata saiti uti mundu waigata contractor nikuda kuratiri nikatiri tiyo tura twaigiriria president tuma contractor saiti ureka tukumugiriria Ndabajita gutire contractor twaigiriria rikuguo contractor uraigatwo uti contractor uraigatwo rikuguo ni utige guturehera maundu ma gutwira ati riu tutikarie tuhatiririo tukire ati turaigiriria mundu tumai contractors mureka tukamugiriria okay Ngatonya koguo kabogo kuja pole pole kemwe tu no ndagike emwe tu kwenda gukwira gabogo arokire hindi iria social media niwe rari iguru thiini wa kuhura ndagitari William Ruto who is the president riu akiingira araingirire oka ni undu wa social media no demuririkanie ni kuri infrastructure cia ICT and from a reliable source gatonye no gwire ici cietagwo hub gutiri budget ihetwo hub ici cihuthagira mbeca cia World Bank kana grants itiri ciaheo mbeca ona iria twiragwo ni iroka every ward itiamukirite mbeca cia kwirwo ni ireka uguo koguo wira uri agirirwo ni gukorwa akiruta ni gutigirira uguo kwiragwo ni mutongoria wa bururi ri hub icio ni cia kinya gwitu gicagi wa keri agiethana na muthuri witagwo Bitage Demo no amutare haria ICT ikinyite thi ngima okay haya gatukinyie ndetweyo hau no twarikia na kigo kiu kia gwetwo ni ikonya ati mheshimiwa Kabogo thirikari ni katase ya inegene ria andu a Mount Kenya inegene ria roiga ria roka guthima ni rio ria mwikiria thirikari no rio ria mwikiria ria muhaira giti koguo aroka guthima kiria kira mwikiririe giti ta kuhata mahuti ta wandikwo wira wa kuhata mahuti uge muti utemu aya keturikie akire turikie na ngwataniro eno inaoneka yahota gukora kibo nironeka Gachagua ahota gukora ngwataniro-ini yo Kalonzo akire ngwataniro-ini yo ni turaiguire Matiang'i ni aratumanite ngwataniro-ini no wakiri ngwataniro eno no ikinyanire kana tohota gukorwo twarora mundu ta Kalonzo agagukorwo akirugama rita riri ndari ringi miaka tondu uri ukeingira hi supposedly hata gwithimia miaka 10 Kalonzo ni akieherera koguo hata gukorwo akiuga ni ngwenda gukorwo ndikire murirukia wa bendera wanona muningi mwena uyu ungi nake Matiang'i riu ni akoretwo agigitio ni andu na ni kuratuikana ati ndiko hamwe ni andu angi hihi Uhuru Kenyatta Gachagua tutuikane ukehererio macira gutuikane mungano no no ikinyanira kana no kaundu no na ka fantasy kali dio for one dio ni kigatuma uga Kalonzo ndakandari ringi ni wira ira ena ana celebrate ni celebrate miaka 8 riu no na gatakire na ringi no nakwira bathi yo yagithire Raila ko agia githige kia raro ira kia AUC Martin ni agataka ni aga gutithie kia yes he is coming kuga kohota ite fine na ku naite na ona kono ni Raila ni guingikaga ona ndeigana no ndugame nigetha mirigo yoka ino ira keturugame weko ne nago ine tugia terere Kalonzo ri it's good akoni aga succeed akorwo niwe candidate niwe kana Matiang'i kana ona mundu uri ongi othe ona Rigathi wa Gachagua Rigathi ni augaga we mwenye ndara focus muno uhoro-ini wa giti kiu no angigakorwo no yo gathurwo na etikirike sawa uhoro wa mungano ri bururi witu ni ukinyite position ya riri gutire kiama kingiathana kiri giki William Ruto arageria guthondeka kiama kia UDA gituike nikio kitagwo super party kiama kiria ati nikio riu kiri giki nikio kigathana bururi na nikio arera aria mari mena ho matharie ciao maingire giki kimwe simerio or whichever other party gukorwo agigithondeka makorwo me kimwe aya ni monete makona atiriri you have for you to have an alliance ri wambe mukorwo mwina ciama cianyu na mundu athondeke kwao riu mucokage gucemania metha-ini
muke mwiranagia atiriri ino ni agreement ya tuguthie nayo mbere na tugucoka tuthurane o nigetha tumenye who is popular among us. So othe ni moy ona Gachagua thondeka kiama ni aramenya wega kiri Mount Kenya giki itingithie handu. Same with Eugene na andu aria angi na cia ngimu na ni ciama nyingi muno ngurikane nginya na Maina Wanjigi etagwo not Maina etagwo Jimmy Jimmy Wanjigi ona kena kema giake gia Safina. So the point is bururi wa Kenya ri andu othe mekwenda gukoma kibinga thirikari ya William Ruto ri ikumifinga in 2027 no muhaka makorwo mari in a coalition of same parties. Ona matiangioka dagirugama na kiama giake athie anywhere. So it has to be a coalition. No ukicokio ririkane atiriri coalition ici nicio cirehaga githina kia riri ungiingira na ngari ya muhikania muthiaga muhikania ahikania gathie we ugatuika uracoka maguru koguo ni mamenyete uguo. Now they are aware of that. Nike hau turauga atiriri ni megukorwo mena coalitions. Yes, ni meguthondeka mundu kiama giake kana several other parties manyitana hamwe. Yes, tondu they all know the reality. No point ni whether those ciama icio ciothe cianyitana ci hamwe ri ni cigukwa na super alliance ingihota Ruto. Now that is the question to ask yourself. Now carry solve no ria o enye make agree and the numbers that they have. Nikero na Gachagua rari very happy akiariria andu a Western. Ona kindu kiria kimwe mamucangiria gari utigi kuyu. Iyo ria era gwati uraria Mount Kenya. Makiri hakuhi na Mount Kenya no makimete Western. No aragia to an audience that is now the Mount Kenya audience. Ona kira tumajuri uguo ni metha-ini tondu thirikari kigayagirwo metha-ini ni iriko igagwo metha-ini ri ni kurigo ndana rigo makagayana atia tondu wa mbere giti kia namba igiri ni kionanitio itigiti ungirira mundu ndungira mundu atiri wanyitirira ru we wi namba igiri tuonete ona namba igiri no Ruto ndiwe kawe ona ge chief minister ni giti ungicoka gwiciria ati hi ni kunyita mundu uyu mbaru ni aka chief minister ona kio no Ruto niki gike magakorwo mekite kana hihi mungano yo no thondekwo undu ati kindu kimwe kihera no haneka wa I don't know kiria mundu agikwa gitarget to oguo roiga ni roga Kalonzo no ndegiti kiria kiiguru muno na ndiwe agikiaga ina super alliance ri agikorwo agiceto agiciria te mwenyewe tondu hatikoragwo na ite nyingi muno ciganaga ho ta igire kana ithatu no riri the point iria nie njoi horo wigie Rigathi wa Gachagua ni atiriri interest yake ya mbere fiu ni kwamba kweheria Ruto. Does not matter no kumweheria. That is a first target nagocia niothe. So as to who megukorwo makigirira hari iguru wa murute ri that is the debate they will have. Yone kindu kiria gakorwo kiri metha iguru no at the end of the day all the ni moy mutaigirire mundu mwe ha iguru mwambiria te ominyo the muthi mukarwire gitike uingothe mukanyaganya to every corner of this country. Koguo ri how ongerikana rira Raila okire mahanyukite ha Uhuru Park kuuga Kibaki tosha ri momanite ona kuu kwi moi mokire othe Raila agitigana na horo wake mahomete othe mahanyukite muno maikora moi mena wa marwa na Charity Ngilu mari andu atatu kuugo mayo kama ugite Kibaki tosha amagite na it became a big thing. Koguo ri othe ni mamenye uguo ako hari kindu kiti urenda ako ndurenda gite kiria kinene eherera munyitane na aria angi mukoragwo atireni you have a force ingihota kuruta Ruto amweciria Kalonzo ciani akaroga mari wiki president ri agathitana Nyachai yambiririe kuria Simon Nyachai yambiririe kuria formula ya siasa ici akirwo formula ni ukanengerwo thutha akirugama na ndiika ni onire ginya cikura cia kinyire cigana. That is the same thing happened. All coalitions run like that. Okay, kama Gatonye na njira nguhi ni undu wa mathana ni ngukienda o mundu wothe arie he undu Mheshimiwa Ikonya akorwo uga andu aya mangi form coalition ihinda riri ni gubangirwo muno na ni guturikio tumarima tuingi muno. Koguo akorwo ni na tembea ni ahiuke na kuua ri magacemania haria iguru ihinda ria kinya no gutire hindi guguthondekwo thirikari itari na coalition. Even thirikari iria irathana kwa ihinda riri is a coalition itagwo Kenya Kwanza. No haria Ruto arenda kumbia kiama giake gigatuika na niĩ nyonaga rimwe mugi tondu arenda kwamba gukurehe acoke make coalition na mundu ungi where you are already in uria tuthakiire we are already in riu turenda coalition na mundu uri ungi wina kiama giake niguo to make riu ki coalition gigukihotana. No ni turabatara a 2002 moment when it comes to 2027
akorwo tutigakorwo na movement iyo ri another Kibakitosha moment another Kibakitosha moment o urie kerehe kana uria gugathie iyo noyo ingihota Ruto no twaga gukorwo ati urie mwena wake gutire kuhotanwo gwakorwo gukihotanwo mundu wa Mount Kenya ni hariirie na ndehariirie na ni sorry ni tondu ni turi na andu aria turakirugama haha no wira wa mundu wa Mount Kenya ti munene ni wira ucio wina rigathi wa mbere ni kuingata Ruto koguo mundu wa Mount Kenya agakorwo arathire feini kuga tutirenda ni ndoka papaciri ni undu wa mundu uyu kuringana na ciiraniro na uria aroniria githamaka no kwarega gukorwo na coalition muthuri ucio ahota no mutikuona gatuko gwa mutego-ini uria andu maturaga magiciria no mararuta handu ha gwiciria no marekera tondu ona ungerora andu ingire mathura gavana magatura mariraga ni andu aria mathiaga kuruta no mathinathie gwikira so gatonye kwa ihinda riri kuruta nikuo kwina bata ukira uria urekirwo ni agenda ya bũrũri takajuga atiriri mbere ya twiciretie turekira ki kuruta kwina bata rita riri and then ni kwenda kuga atiriri point ĩrĩa nyuma nayo ni ati kindu kiria giothe kirabatarania go form thirikari ino ingi iroka ni kiheanitwo ni thirikari ino turi nyungu ĩrĩa ĩrarugwo ya thirikari ĩno ĩroka kĩrĩa kĩrabatarania kĩbatie kuma gwĩ thirikari ĩno na nĩ ĩrakiheana wega na in very good proportions maguta ma gwakĩria nyungu ya thirikari ĩno ĩroka nĩra kuga atĩa thirikari ĩno ndakwĩrire mũndũ mũirigũrĩre nĩ Ngai ũkairigũrwo nĩ Ngai kana ũrĩa mũgĩkũiga mũndũ ũkũra ndatũrũngaga wa ndũgũ thirikari ĩno ĩreka oro maũndũ ma kũheithia nyungu ĩrĩa ĩkamĩruta ta for example nĩ njugire wa gweta haha atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũrutwo itĩ cia mbunge cia makamĩtĩ maheo andũ angĩ andũ acio megũthiĩ kũ o gwakĩrĩria nyũngũ ĩrĩkũ ĩrĩa koguo thirikari oro mũthenya ĩreka ũndũ ĩgokĩria mũnjĩkĩ ĩgakĩrĩria ĩgokĩria ma MP ĩkũmatunya itĩ yakĩrĩrie nĩ nĩ andĩndĩ gũkorwo ĩgĩtunya itĩ nĩndĩgire nĩ andĩndĩ yakĩrĩrie mwaki ũyũ ĩgokĩra mũthĩ ĩgeka ũngĩ ĩgakĩrĩria koguo thirikari ĩno nĩ njega mũno na ĩratũteithia ĩrateithia yo yenyewe kwĩruta na niĩ ndirona ta ĩkũrũgama tondũ okorwo nĩ mbeca no igua mbeca biũ mũndũ ũrathiĩ nginya ũkaruta maturubarĩ State House ũgekĩra flat roof shuarĩ ugathii ukambura rami ugekira kamburo ugacoka ukambura kamburo ugacokia rami I mean for heaven's sake yagura atiri uri mundu riu muirigurire mundu utonganiirie ngu ciake cia kuinuka ino wanyita no riu akimenya atiriri undu uri gikwira ndona kuma next year igithie guthira fallout ire gukorwo uyu bururi fallout ire gukorwo guku ni fallout itahana koguo mutikamba ke mundu ndagoria ni nguona ngari uko nyingi tukiuma haha nitwe he kundu karua magatungana na uria tutioi so many things are going to happen thini wa siasa koguo andu meharirie maundu ni megukana ithu tikiri oro wa barana ukirora maundu na he mubarana witagwo Joshua ni amugeithia Joshua ndagitha mena kama watiki ndenda uka hariwe mweshima mutonya na ndenda ukuria kiuria o kihana uguo no ni tofauti kidogo ucokie na ihenya andu githondeka miungano strategically Mount Kenya tutikarute mundu wa kurugama tondu twaruta mundu ro kurugama president ugucoka kaundu gaka karagwetwo ka isolation tucoke 41 against 1 ni ureciria uguo niguo kwagiriire kana twihurie hekigo wa gwetagia bata muno ya githungu strategically mundu gwitwo Rigathi Gachagua gioka thiini wa muungano uyu uririkane twamba guthondeka kwamba kwa ndandura agema twamba twanyitithania Gikuyu Embu Meru na andu aitu makoretwo maturanitwo no gwa kahinda thiini wa siasa metagwo ikamba na koguo tugiuka gucemania haha nona ndugu iyo ikirutithio wira nginya kuria hindi no ya impeachment kuria mwena wa Senate na kuria mwena wa National Assembly andu aria matetagira Gachagua muno na marugamite na Gachagua muno ni atongoria akuma kuria mwena wa ikamba na koguo tugiuka kucemania thiini wa muungano uyu rutuoka kwaraniria na Eugene Wamalwa atoka kwaraniria na mundu gwitwo Matiang'i na aria angi othe magukorwo magiuka uririkane haha hena handu Gachagua na mundu gwitwo Kalonzo majanitie na hindi no nginya Gachagua araria haria ni ukuririkana akiuga ati uguo inyui andu a Mulembe murahenererio mumenye ona ithu ni twambite kuhenio mbere na mumenye o uguo twathondekete William Ruto no tuwe mundu mo wa Mulembe no agicoka na ihenya akiuga atiriri ona no tuwe Kalonzo uyu wi haha
no anyita koguo ithabu ria mundu gwitwo Rigathi Gachagua ri ni ambite akamba kuonania ona ingikana tuika ni mwanjeheria mathabu-ini na njira ya kuria magoti-ini tondu wa maundu ma impeachment mamugia uria magia Sonko na Waititu haha ithui ni twibangite na twibangite na njira iriku twamba twarehe kura citu hakwi milioni 6 cia Mount Kenya twacoka twanyitithania na milioni 2 cia mundu gwitwo Kalonzo koguo tugiuka twitage mari no tuigirire milioni 8 tuhe mundu gwitwo Kalonzo head start kuria mwena wa Western hena andu marahuthia muno mwaki uria urakanitio kuu ni Eugene Wamalwa na Natembeya na Salasia gutire kiama kiraria thaici na ngwiciria twanginya by election ni andu ni makwiyonera ta kiama kia DAP Kenya kiama kia DAP thaici nikio kiraria uria muikari wa Western araria already mundu gwitwo ANC ndakemerio ni UDA already mundu gwitwo Wetangula ni urakigwa ku no tawe kuguo tugikinya haria nake Eugene Wamalwa mena Natembeya na Salasia na atongoria aria giothe me DAP no magoka na mururumo onge mweru koguo ni kuonania ati mungano uyu urorete riu guka haha ti mungano wa kuhuthio hindi ire ni ndonaga Kalonzo haha uguo akiaria ringi Eugene eika ni ndetigagira ngarigo ino ni opposition iriku hindi ire wa Mucombari eika ni tuonaga hinyiririkite muno ni twamuiguagira nginya tha uiguite ati delegation ya abunge a UDA ni maguthie githunguri mathi makamwanurire kuu no ri mundu gwitwo Rigathi ni ekira majira meru thini wa opposition in fact direciria araria ta mundu gwitwo Muite mundu gwitwo Gitobui Manyara mundu gwitwo Raila mundu gwitwo Eugene mundu gwitwo Jaramogi methi kuiria cia oni ni cia tene maria andu anini manyitithanitio handu hamwe na koguo mungano uyu mweru ti mungano wa guthakwo naguo ni mungano direciria ukuinainia bururi na mathabu maria arekire ma Gen Z mandu wa payslip unyitithanie na kirima na andu agema na andu aria angi othe marakaritio ni uria thirikari iratindika maundu ni mungano uronania no uhote na round 1 ona matagutinda magithi second haya tukinyia muthia ni January 29 mwaka wa 1986 okay 29th of January 1986 muthenya to muthi niguo president wa gwitwo Kaguta Museveni Yoweri Kaguta Museveni ehitithirio ta president wa kundu gwitwo Uganda ekathate ndakina miaka miingi no miaka hau 39 munenya to muthe niguo 1986 ndakina tu miaka tuingi no hau 39 president aya tugukinyia hau no ni maundu maingi tutanaria of course no kamite ya IEBC riu ni kuronania kwina dalili ya gukorwo kiumbo kiuria kiria kihanika na maundu ma ucokeri wa mihaka maundu maya ni megukinyanira tondu mihaka ibatie gukorwo igicokerwo at least ihinda ritanyihiire mwaka mugima mbere ya githurano na ni wira utari muhuthu ni wira na ni wira ukorwo nginya wi very motive ni wira ukoragwo wina ngucanio nyingi muno kwagirwo ni kwa gugithi constituency itu ya hothaya na ogoroiga ni bara iyo ni ngucanio kwa nene ku tutuikaga kamite ne gukinyaniria wira ucio ni tungiaria maundu macio no mahinda ni mathira no muno makiria mheshimiwa Wanjiku wa Muhia anjira ndimugeithie na njira thondeke kana I correct ati ICT hub ithondekagwo na mbeca cia CDF igikamo kugite ati ithondekagwo na mbeca cia World Bank igikamo you start ugoro uria wi hori utambia wa kimbo icio ciothe niguo ciuke hau ri urehagwo ni andu metagwo World Bank thirikari ndigite keri ni utambia na kwanja iria irathie na mbere thirikari ndigwe okay ndemo yatambagio utambia guthondeka ni nyumba iyo okay uraiga kanyumba kau nyumba ni CDF na computer na andu internet ire hamwe correct kanyumba kau no wagirwo ni guthondeka gogo kiuria ni kathibitari kana nyumba kana macini tugukinya thank you so much na tugirikiria vengia KCB uririkane niyo